So, murali wa Farodhi wa Layo TV, karibu sana thĩinĩ wa Farodhi wa Layo channel. Harĩa hothe ũratwamũkĩra thĩinĩ wa thĩ Kenya, Gulf diaspora na matũra marĩa mothe mũndũ angĩkorwo arĩ. Karibu sana. Mwanawe wĩ kũrĩa Gwaitũ Kĩnyona. No nĩ nyendaga kwĩra andũ gwitũ nĩ kũrĩa Kĩnyona Kangari. Ndiragweta tondũ ndirarũgama aca. Nĩ mũndũ angĩgũkambia kũgweta matũra mao kĩhinda gĩkĩ gĩa siasa. Andũ mamonithaga mũno. Nikoguo anyway ndiranotire kuri andu ingi muno manumagirira kuma gwitu gicagi. So karibuni sana ona inyui na no wega no gagi-subscribe hau nigetha hingo ciothe turathie live tondu muthenya wa umuthi maundu maria twina muhaha we tutihuriirwo thimu ni tukuhurangirwo na koguo muthenya wa mwanya muno makiria na iko we busy please we he time ya ithaa rimwe guo na kindu ndaika 20 ni to twina horo munene muno makiria. You've been asking for it for around a year or so. Ndugire makoretwo magitia testimony ya Reverend Kefas. Testimony. Today is a day turambiririo muthi tutiwe kari no turambiririo muthi eta part 1 macio na mange maingi megukorwo haha twi haha thutha wa Shujaa Mall hakuhi na B Center hakuhi na Greenswan Estate hakuhi na Mama Lucy Hospital tuguku thiini wa Social Estate Gate C house number 377 uigirire Chui Avenue orocio ithio ti mwega orocio korwo ri mwega uguo ri wahura ni ugukorwo gitaririo ni twikaga live streaming ni tuhuraga mbica ni tuoyaga video thiini wa magongona mothe tariu ucio twina mathiko twaguthii guko live stream na guku Murang'a na aria matuhete wira ucio menja wa bururi makona handu ha gukari igongona ritwarwo mwe kwemwe merorere menja wa bururi which is okay tondu ukuhuthira cost nene ya guka na ya gucoka gukirerio guturiha tuko live stream ire na actually gutiri undu munene ati ukorwo githina mbere tondu oguo guguthie guku ri no gutogo guikiria wina ku wirorere wina ku nigetha avoid cost nyingi gwiko wina igongona ugenda tu live stream tuhure bica kana tuwe video uhura 0718 443333. Reverend, yes, karibu sana. Thank you. Leo umuthi ni umuthi umuthi ndinoka kuhunjia ndoka kuhunjia na dimension yegeti ya kiria no kani nditureke ngwire andu angai sigi no nejo ni ndume kuria twetereire muno muno ri onge ni maramenya kwi maundu tukumbura ni maundu maritu muno ni tukuhithiri maundu maingi muno na matiendaga magwetwo. Yes, Ngai hamwe na ithuĩ akio ona ni majirite ni mwenyewe majirite na tukahakikisha ndukamaria. By the way mahurire thimu ngwisi he thimu ngithii kaona ni miui ningona thimu ya Airtel na ndimihuthagira na andu ingi mathira andu ingi mamiui ti andu ingi mamiui ndiagire mamiui kabisa na thimu niyo mahuthagira nona ndiheanaga na ndirari horo wa 20 hidio mahuthagira thimu ni 2010 mahuraga na thimu iyo he na mbere iketana yoguo ini makamihura makanjira hindi ni mundu mwetu gukinya hau twikaga deliverance makinjira undu muhuthu makinjira we mundu uyu munari kodi yake no kwa ngoma ndoro maigira kwa ngoma ni mari kodi kodi yake ni na ritwa rekerea wira ri ni rina utigere riu tumoi mundu ucio tigana nake to mundu ucio hena assignment tumuheta next week na we ni wenda kumuruta assignment iyo na no tukurage toragire ngania makagweta na tukiuraga ngania na mathira gwitigira kana tugwika tore tukire muhunjia ngania akihana oro uguo makagweta na tukuhakikisha ohoro cio ndukauheana muingini nigetha umenyekane tondu he maundu maingi muno baruthi tukwaria mangi mahithuku muno mangi mahanikaga andu makarigo mahanikaniki no ni tugucuthiriria baruthi ndiamenya tugucuthiriria nigetha tuharire ndira matuthikia tugucuthiriria nginya uria mahuthagira ndinoho uria mahuthagira bea uria mahuthagira nginya ni heina ciitagwo ici ciukaga nyumba nyenje nene ndikana ndu mama maina nyenje icio nene nyenje ingeita kuaga tiga kuga itakuaga uria ciahuthikaga ni turi cuthiria maundu macio muthata o kindu hauria makihuthagira na tukanona atiriri ukihewa mahone getha ndugikie ngundi toraikie riera-ini ugikie ukimenyaga tutigio kire ugikie ukimenyaga ni kuraiki. Yes.
Riu kaine kio twi haha na muthenya umuthi ni muthenya muritu muno Muno. tondu ndeto iria tukwaria hane twi ni ndeto ci bara Yes. ni twi kuri andu meku already na mareka maundu macio Yes. no ithuĩ tũtimakaga Yeah. kĩrĩa gĩtũmakagia no Ngai Kwaja no wagenia wanjira twi harĩa office yaku ukijona ni wiharĩirie rĩ ĩni guthie kuria kuriku nigetha andu mateithĩke. no na mwaka ũyũ Eh. mwaka ũyũ nĩ tũkũrika Yes, tũtegwĩtigĩra tondũ ndĩrathire kĩndũ kĩmwe ngoma thũire nĩ athũire mũndũ wĩtigĩrĩte that's it. nĩ amũtĩkagĩra advantage Koguo borithi twarĩrie mũndũ watwandĩkĩra message uga nginya tũtikamũhoere tondũ twamũhoera ha mũndũ atũ tikamũhere we tondũ njũĩ rĩngĩ nĩ ũratwĩrwo kana nĩ ũkagwĩra ũrĩa baadaye tiga kũmaka ithuĩ nĩ tũkũhoya na gũtigũkuo tondũ kũhoyagwo kana mbeca ciake ciathiĩ kanitha kana ciateithia mũndũ no nginya ũkuo rĩtwa rĩu nĩ tũkũrĩamũra nĩ rĩtwa rĩu so gĩa na hinya twĩ haha no thikĩrie maũndũ ma mothe nĩgetha ũmĩrĩrie nĩguo yes so muthenya wa na ndeci tũkwamba kũhoya no tondũ no nginya twambe twĩtie rũtha na igũrũ tondũ nĩ tũramenya ti kũhũthũ ũguo no nginya twambe twĩtie rũtha na igũrũ yes na nĩgetha twĩtĩkĩrio Nĩguo. wona twĩtĩkĩrio rĩ rĩu nĩ wakĩmenya tũkũhota gũthiĩ ũtarĩ na kĩrĩa alafu nĩ kwaja tũgũbũrwo twĩna roho wa Ngai agĩtwo direct aini Ĩni. rĩu Ngai nĩ akenaga Ngai nĩ akenaga Yes. rĩrĩa ũndũ ũyũ ũrarutũrũrwo Yes. no ngoma ndakenaga Ehe. na andũ arĩa othe mana host the worshipers Yes. nĩ moigaga maita maingĩ nĩ mathũire kwanĩkwo mũno Yeah. nĩ mathũire kũigua ndeto ciao ikĩario yes koguo twĩtĩtie rũtha na igũrũ nĩ wega ningĩ Ngai nĩ akenagio nĩ mawĩra tondũ rĩrĩ ciama iria ciandĩkĩtwo Bibilia-inĩ ciama iria ciandĩkĩtwo Bibilia-inĩ Jesũ arigire rĩ tondũ nĩkĩ kĩu ona tiga ũguo maciakĩrĩ mawĩra ngoma akĩmenya nĩ mũgũkũra andũ aingĩ gwake nĩkĩo thũire Ĩni. no Ngai agakenetwo he andũ ekũrehe ĩni tau hĩndĩ ya Bibilia ũgata hena mũndũ ũraga thakame hena mũndũ warĩ gĩtumumu ũcio nĩ wĩira ũcio nĩ mawĩra macio nĩ mawĩra Ĩ. Bible yũrĩte mawĩra yes ĩni ũguo no twambe tũhoe nĩgetha tũgĩtie rũtha Mwathani we nĩwe twendete na wendo wa magegania ithuĩ na tũtakũĩ tũtoĩ Mwathani tũkauma kũ tũtoĩ mũthamaki kĩambĩrĩria kana kĩrĩkĩro we nĩ watũĩ ona tũtanombĩka nda-inĩ ya aciari itũ nĩ watũĩ nĩ watũtuĩte ũrĩa tũgatuĩka Mwathani ona nĩ woĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũikara thĩinĩ wa bũrũri wa Thayũ TV Mwathani na tũrĩrie andũ Mwathani aingĩ na mamenye na makũrwo nĩgetha onangĩ mũthamaki mena guoya baba guoya ũcio mathire onangĩ mangĩtigĩra kũruta mawĩra ta maya magĩe na ũcamba wa kũheana maũndũ macio Ngai nĩ tũkwĩrekereirie nĩgetha mũthamaki ũtũthamakĩre ithuĩ na ũndũ wa hinya witũ tũtingĩhota we nĩwe ũtũhotithagia baba arĩ hamwe na ithuĩ we warĩria Musa ũkiuga nĩ gũkorwo na kanua gake korwo na tũnua twitũ Mwathani hũthĩra rũrĩmĩ rwitũ baba nĩgetha kĩndũ gĩothe kwaria gicenjie miturire ya andu aingi heno ndumo turamenya ngoma ndakenaga mahinda maria aracambio ndakenaga mahinda maria arahe rungu rwa maguru maitu no twenda gutangatha hau noho batie gukorwo ari na muthamani twandikaria kundu guthe turathikĩrĩrio na turerorerwo Jehova twacenjia rĩera rĩrĩ twatangatha nĩ rĩera rĩiyũrĩte ũtugi waku nĩ rĩera rĩiyũrĩte kaba Mwathani gũtirĩ muthamaki andu mekũgĩa na guoya gũtirĩ andu mekũgĩa na kuguoyohĩrĩ ta andu a maũndũ maya ĩndĩ muthamaki hinya waku nĩ ũkũruta wĩra magania maku nĩ mekũruta wĩra kwĩna andu muthamaki mekuigua maira maya mahone kwĩna andu muthamaki mekuigua ũrĩa wĩkaga muthamaki Jehova matekũhotaga gũthiĩ manjie gũthiĩ twarie kaba muthamaki twacenjia studio no ndagĩka-inĩ ĩno twambĩtie kĩgongona gĩa kũmwathani twambĩtie kĩgongona gĩa kũũmĩrĩria andũ twambĩtie kĩgongona Mwathani gĩa gũtũma andũ aingĩ mahonoke tondũ nĩmegũkũmenya twagĩtua kĩgongona gĩtũma andũ magwĩtigĩre na metigĩre nginya mehia twagĩtua kĩgongona atĩ muthamaki mwaki waku gwakana mwaki waku wa roho kwanjia gwakana thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo twarie kaba igũrũ rĩa andũ aitũ kaba igũrũ rĩa andũ twetanĩtio nao kaba igũrũ rĩa andũ arĩa maratũthikĩrĩria kaba muthamaki wa thayũ nĩ tondũ ũgoci wa rĩtwa rĩaku muthamaki tũhũthĩre nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire baba giria andũ aku maithori arĩa mararĩra mahotane no makinyũkithie nĩ tondũ wĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo ndahoya na ndetĩkia amen amen amen. Wow, so karibuni sana muthenya wa umuthi nigetha riu tukirike kuria na nguhoka we orerorera aikohe mundu tekwenda hetukirirwo make sure no washare nyamu ino na niguo ngwikaga nikirona ndethimu-ini nigetha ndigirire andu aria othe maranjirite ni marenda kurumirira nyamu ino testimony ino ni ititio kwa ihinda iraya ndeci kwa ihinda rĩa mwaka mugima tukoretwo tugitio testimony ino na koguo ndikwendaga mundu no mwe tuike ni ahetukirirwo uguo nigetha murataguo ndakahetukirirwo make sure no amupostira no muikiria link tondu ndeciria uguo twaririe tu Thursday ni uraiganire tuhurirwo thimu imwe nyingi muno ni njuni wandikirwo maundu muno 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 niguo mothe twaririe ri hey Wednesday akiugire ati na wana Drake ndokirie thina cara ngeikara handu ikarite
ndatirie ngeria nginya twathi miracle service ona rĩrĩa ũnjĩrire ũguo rĩ Yes. nĩguo nani nyambirie gwĩciria kana nĩkĩo ngoretwo ngĩhũrĩrwo tũthimo tũingĩ tũraria maũndũ ngarigwo Yes. maũndũ maya nĩkĩ marokirio rĩmwe nĩkĩ Yeah. itareragwo mbere Aha. tondũ rĩrĩa andũ monire betĩkĩra kũrutũrũra testimony yaku nĩ mambĩrĩirio nao kũhingũka Nĩguo. he mũndũ ũkoragwo etereire igwete na nĩkĩo ndakwĩra testimony nĩ iteithagia mũno Yes. tondũ mũndũ aheanaga yake nawe ũkaigua haiya githĩ ona nĩ no nyumbũre hone Yeah. githĩ Yeah. ona no nyumbũre ndeithĩke no ũguo nĩguo ũtũmĩte tũkaha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora testimony ya Reverend Kefas mũthenya wa ũmũthĩ so Reverend yes reke twambe tũmenye by the way ũciarĩirwo kũ no rĩu andũ aingĩ matiũĩ twambĩrĩria hau gwitũ by the way rĩ nĩ kũrĩa Kandara actually MP witũ rĩ ti Alice okay na gwitũ nĩ Thũng'irũ MC witũ ndagĩtagwo Kibwasarĩ ĩtagwo Kibwasarĩ itũ ndimũĩ kũu nĩkuo njiarirwo by the way no njigua ndaciarirwo Kiambu thibitarĩ kũu Kiambu njiguaga Kiambu mamwe na hinya mũno kĩnjiara nĩguo njiguaga atĩ nginya maĩ maumire naumire mũciĩ gĩthiĩ nginya Kiambu arĩ ona sawa arĩ ona hinya na ndaciarwo njigua ngĩrwo atĩ ndagĩtarĩ iria ciokire ciandorire cikĩerĩ cikiuga mwana ũyũ ndagakorwo wa kawaida hĩndĩ ndaciarirwo ũguo mwana ũcio mũkiuga mwana ũyũ ndagakorwo wa kawaida makĩaria mũgambo ũcio na maĩ mamwe akĩnyitĩrĩra mwari ũcio mwana ũyũ ndagakorwo wa kawaida na anjĩra maĩ mamwe akĩherĩtwo rĩtwa rĩakwa ti Kevas Kefas nditagwo Kevas actually andũ arĩa manahũthĩra M-Pesa nĩ mũndũ nditagwo Kevas ona andũ aingĩ mahĩngĩcaga makahĩngĩcĩka makoria nĩkĩ we nĩ we rĩtwa njĩtagwo Peter Kevas nĩ gũkũra harĩa rĩokĩire tondũ rĩokĩire ndathiĩ secondary high school hau nĩho rĩokĩire nĩ tũkinya tondũ tikĩrĩ roka rĩu koguo ngathiĩ tũhũthĩre Peter rĩu koguo hau nĩho ndarĩtwo Peter no ndirarĩtwo Peter ndendaga John nĩ tũhĩngĩcanĩte na kĩrĩa ndacoka kũmenya ũrĩa ndatuirwo rĩ ngĩbatithio nĩ ndareganĩte na rĩtwa rĩu mũno ndendaga njĩtwo John ndiendaga Peter nĩ mũndũ arega rĩtwa rĩake nĩ ndarega ndiendaga ũguo na rĩu ngĩgĩtwo Peter na ngĩgĩkũra by the way ngĩkũra no nĩ njeragwo nĩ mamu atĩ nĩ ndarwaraga mũno kũndũ na mamwe eciragia atĩ nĩ ngũkua to nĩ ndagiĩka ndaroraga ndatwo thibitarĩ ndacoka ngĩkinya mwanangu nĩ thibitarĩ ngahona ndacoka mũciĩ ngarwara koguo ningĩ ngacokio ngahona koguo mamu mathiaga ũguo kũndũ nginya mamu arakarĩte karigwo karĩ kĩ actually ndajire kũgio nĩ mĩrimũ ndĩ mũnini mũno na hau nĩho ngũkwĩra kĩrĩa kĩaheaga mamu hinya nĩ magambo ũrĩa warĩtio nĩ nurses iria ciokire atĩ mwana ũyũ waku marora gũtuĩka atĩ ndoneka ndĩhana kamũthũngũ atĩ makiuga mwana ũyũ ta tu wa kawaida rĩu mamu kiugo kĩu nĩ kĩamũmagĩrĩria mũno atĩ ũyũ tu wa kawaida koguo na ndarwara rĩ nĩonaga no nginya mũndũ ũyũ arĩũka ũrĩa kwĩrirwo mũgambo ũrĩa rĩ agoka na thiĩ na mbere koguo already ũndũ ũcio no akĩrĩ mwega mũno na nĩkĩo ngĩkĩrĩ haha rĩu ndĩ ta Peter tondũ itĩtwo Kevas rĩu ngĩgĩkũra by the way nĩ ũkũhona nĩho rĩu tũgũka tondũ nĩ ngũrwara we nĩ ngũrwara ũmenye ndaciarwo mũciĩ ndaciarwo gũkũ gwitũ rĩ kwarĩ na mbara nyingĩ mũno actually kwĩ andũ moga gũtirĩ maroho no bũrũri nĩ ngwenda ngwĩre nĩkĩo niĩ ngĩigua mũndũ arauga gũtirĩ maroho ndiaragia niĩ nĩ gũkĩra ngiraga tondũ niĩ ti kwĩrwo njĩtwo ũhoro wa maroho nĩ kũmakora ndamakorire gwitũ gwitũ niĩ in fact hĩndĩ ya njũĩ niĩ gwitũ njũĩ gwitũ ũkĩhũrwo mahiga nĩ njini actually njũĩ gwitũ ũgĩthiĩra indo igũrũ Kenya he kĩnyamũ gĩũkaga gĩgathiĩ igũrũ kĩhana tarĩ kĩndũ kĩombũkaga nĩ arikana wega mũno kĩhana tarĩ kĩndũ kĩombũkaga no kĩna magũrũ ta ma mũndũ nĩ kĩrombũka no magũrũ ma mũndũ taguo gĩakinya ũguo rĩ mũrona nĩ ikinya rĩa mũndũ no mũgũkĩona rĩ tondũ he hĩndĩ ĩmwe ndaumire na ngĩkĩona rĩ kĩarĩ tarĩ kĩhũngũ no gĩakinya hau gĩakinya rĩ nĩ ikinya rĩa mũndũ rĩebangaga koguo gĩakinya o mabati ũguo gĩathiĩ gĩthondekete kĩrĩ ũguo na mona nĩ kĩnyoni mũkĩrwo kĩnyoni na magũrũ ma kĩrĩa rĩ koguo niĩ ndakorire maũndũ ta macio niĩ ndakorire kũndũ kũraitwo thakame kũu mũciĩ ngĩkora kũndũ kũraitwo thakame kũu nĩngĩokĩrire kũndũ kũraitwo thakame ũguo arabu toro ũguo ndakorire ngĩkora kũndũ
gukora thikwo nginya indo migunda-ini mungiathie kurima muthikoragia indo mutaramenya niki murathikoria oguo na ndiagiciragia tando hindi ndumenyete muno ndiciragia maundu macio muno no ni tando maundu macio matũraga in fact ndakuri gwitu kundu ng'ombe itatheremaga tando ng'ombe ya ciara ng'ombe yo in fact igakua nginya ciahithio ni andu magetigira kuhithia gwitu no nginya giakuire ito ni ciahithagio ini na me hindi ni ciahithagio nginya ugakora nginya to ng'ombe ugakora nginya ng'ombe yo bado raria nginya gacao mburi karia kori so macio no maundu maria twakuri gutire kindu gia thakame giatwitikiraga na rafto uguo ndakuri gwitu kundu kwena kiha muno tondu gwakuagwo muno kabisa ni gwakuagwo uyu agakua mutanathika ta heri mutwathikire guka gwira guka iro kiruru giake athire gikarira giti njigua kiruru gikiaga kiruru giake athire gikarira giti ake misi giti akigwa na agikua after actually muthenya umwe next day baba kinyua thakame ni njini in fact ndagitari ciugire baba kuo ni kwaga thakame tondu aringithanagia magego guo na aringithanagia magego guo niki ate ni ruo ruria iguaga niguo ndagitari ugaga ate ni ruo ruria iguaga akinyua thakame tondu he kindu kianyua thakame ndagitari ciathia ciakora thakame ri gukorete ri ni aniara so akuire ni kuniara thakame ndukariganirwo indo cia thakame citiatheremaga gwitu nake baba coka gwatuka kuo tondu ni anyua thakame na matigani na muthenya umwe tu ona hemeri yari yagu kana twahuthirie tugithina mbere kuhuthira nikio aringithanagia magego kanithani magego guo ni ruo ruria araigua akinyua thakame uguo niguo akuire so ni ndakuria maundu ta macio marahanika ndakuria kundu ni ndiretigira guthie ni tondu ndaigua ngwiciana no igete story cia rikwa te Dudu ingiaririre no nginya kugia kuo Dudu ingiaririre tene tweteketie no nginya gukuo actually ni gwakuo ona ndenda gukura atiriri yaturerera gwitu gutura gwitu ri ni ndakurire Dudu eriraga na ndikana ne wari witikio no ntuka ucuthereri kana warima no higo ciothe mayariraga no nginya kugia kwirwo kiwango ate he mundu mwahikitie kazini yakwa okaga ari mundu wikene muno na kuratha okaga akauga no gugukuo gwatigara mathanduko mana gwakuo gwatigara mangi maigana ona na ni akwaria we na ari muhire ndungiathakire nake no igane gugukuo tigo kuo mutumia wake angecokira angehitire acoke kwao ta hindi mwanake wake acokire gwa kwao amutumire nyoni yokaga mucii kanje kumwita ritwa no imagine the faruthi nyoni getanaga faruthi nyoni igetanaga tukamigua ku mucii retana uguo ari muhire muno kiwango ate hindi muno twamuhurire bara nare mundu muru faruthi tondu ni anyitaga ruthanju uguo anyita ruthanju uguo ri aruigirira haha ndauragirwo ruthanju rugatuika tarifuri gukuothe kuraura no we aragira mburi na ndarurirwo ari muruki wangu ati kwina andu mandabataraga toci ruthanju rwake arutwaraga uguo rukanjia gwakana mwaki koguo ni mundu wetigiritwo aria moe story ni moe ni mundu wetigiritwo muno no kire tukimuhura bara tukimwira uratura ni gukuo cogo kuo niki orega oko niko orega kohoya niki no nake gwake ni mundu wathinjaga mburi muno ungendire ati uthio ku nigetha kurutira igongona no nginya ungiathinjire mburi yo wathinja riu nigetha ati na mburi igaku koguo nyumba kwena mburi nyingi muno iria riaga so koguo iyo ni family ni ndaciarirwo ndakorire mbica teo koguo ni ndakorire ndina guoya muno tondu kwena guoya kwena maundu maria haneka makumakania na ndiekorire family ati kwena mbia ndakorire kundu family itu ni kwarugagwo njohi actually toroga mung'ari andu moka kunyua kou maiyuraga uguo mung'ari gitu mung'ari yiro kunyua koguo ri aria mugaga ati family ndingicenjia to ni kunyua njohi gwitu ni kwarugagwo mung'ari kabisa andu aria moi gwitu ti mundu toi ndigeri totengenanagia nacio muno ino akikuhindi mamwe nyititwo mena baba ntogatigwo kou mathi magahoingirwo ni kurigana kwanja hindi yo thigari ciokaga na tuthano atwariho tukaringa mabuba macio tugeka ati tugatoranga muno kwanja ru twakorire kiundu ta kiu kundu kwa njohi kundu no imagine kundu kuranyua njohi andu na barako kundu kou no irumiria ci kundu kuno maundu macio mothe kou iyo niyo family ya ndaciarirwo na kune ku ndaciarirwo Frothi wa Njuri ko ndaciarirwo nikuo kou riu no mamu ni agenirie muno tondu mamu ndamukorire wa Catholic ono muthe baithani wa Catholic damu ni tureshara kwanja kunene muno riu akiendia gututwara kanitha-ini na ni agenagia muno tondu ucio na gitutwara kanitha-ini muno na tutwara kanitha-ini ri
tugeje gufundithio maundu ma kanitha muno tugitwa ginya tukiheo ginya kunguithia keje kugithio kirira na nigereka ni mwarimu ore watugithirie kirira mwarimu Thomas Ngai rokora thima andu aria maratwirorera ha mwire ndamugeithia muno maratosa mani na kenenyu agasai Kristo ni agitutheithirie muno riu ni tandu wa kiundu kiri ari nie ngikora ndina desire ndengenda gutuika father ko ni ndenda gutuika pastor wale tuike father nie ndenda gutuika father ini shode yakora ndira nginya kuhikania riu ko ndonaga riu kwa father mokite wega muno nago naru ugu niguo gwenda ino kitu hindi atoheagwo kunguithia haria ndaigua wega muno ikona wow ha ni hori koguo ndakurire ndina kiundu kiu koguo macio no maundu ma kiroho kabisa na skulu twagithomire nathomagira Mutindo primary kundi kwa ndathomagira primary ndakwirira gutuika mathematician ndai mundu wa mathabu muno pio muno ni tandu ni ndamoi kiwango ati ndauma nginya na form iria ciakwa na ngaciniana nginya tu high school by the way tugathondeka citu na ngahituka wega muno mathabu kabisa ngika primary na ngihituka kuria ndetito tuthie na mbeca ko tutingehotire guthie ngithie skuru we hau o Gakui gwisi andu ra mwene mututhie Gakui secondary school tugithie kuguthomera kuu tugitiga impact kerathi gitu tugitiga impact andu ndari mundu wendete drama ni ndari mundu wa drama ndari mundu wa guthaka na ndukariganirwo nigetha itanathie secondary nigetha ngutararia ndahonokire ndi class 7 na ndienda kuhonokania baruthi ndahonoka ndia gutuika father ndenda kuhonoka ndienda gutuika father ko ndienda kuhonoka ndienda gutuika father no ne gwakinye kahinda ndarora muno tore ndakwira na hindi mwe ndarorire umenye gwitu kwena thina wa mirimu tagukania gio gukwena thina wa ithuri maitho na ndakurire hindi gikahutire tuguka na thina wa githuri muno na kiwango atene athire we operation akarutwo guoya wa nguku githuri operation iri guoya wa nguku ni gwarutirwo githuri guoya wa nguku wingirire ku baruthi ruku nikio kiuria guoya wa nguku waingirite ku ko in short ri ndwari murimu that was a spirit ta baruthi ku mirimu mithemba iri ni kuri murimu wa guthie thibitari ugathondekwo ukaheo ndawa ukahona na Ngai ni ahuthagira njira iyo na ni kuri murimu wa daimono ri ufataraga mahoya murimu wa thibitari thibitari no ngena murimu nginya rero ne ndagitari thi wethe murimu kwanyu kakoi mundu wanyu turite na murimu toyu murimu ucio asa thina uyu wa githuri wari kuo na guka nikyo ena kiundu kiriko ni baruthi torogo ndari ago ni mutwe muno kiwango ngari no mutwe ngigwa ta nguringika no ndo ukingia miaka mingi muno no githumbura muno na ni tandu oguo ri he muhunjia mutwe ngwe mai mamuigwire ati ni arahoyanira mamu ngigwire ko arahoyanira handu ni ndaga thi handu hau koguo ni thiurukite gwa kuhoerwo ri urudire muhoere atoma dirikane hindi Pastor Pius Muiro okaga wona andu othe itura-ini ukaituka hoerwo mundu othe koya mwana wake ni mathina mari ogereire nginya nduri na choice riu unjo othe igwa ni aroka utware na ruthira ni atiriri riu athia kuhoerwo ni angi ona nduramamenya tondu turatwekiritio ogekithio tungikoruka toto no Ngai no mtu ni wenda hone no nginya na nikurikana mundu wa muico uria wahoire akinjira we ndungihona no gukua utahonoka nari serious ndathakaga mwathia gwake mwacerero akwira roho ni arega muingire tugaikara hauja tuikara hau nginya roho at least gikia tuno mucereirwo kabisa na no nginya mumweterere mwakinya ho no nginya mumweterere ambe ingire kono he nyumba gwake ambe ho ithariri murugamite hauja ambe ho itha nigetha ambe atheririe handu hau nigetha muingire muhoere na no nginya murieterera ona ko mumite ko no nginya murieterera nithio tukire na mathina no nginya turieterera tuyieterera handu hau kabisa ate akwira ajira we no ugukua aikondu kuhonoka no nginya ndira gutuika batha na ni ajira honoke riu kire ndekire baruthi hau ri ni ndature itua ngiwa nduri mugi we ni nguhonoka ndahona ngwe akwira ndungihona utahonoka no ugukua wena wamenya ukuhonoka wahonoku ugwe ubackslide ni ndigena mundu macio ni ndigena gutuka batha maitha na ngihonoka ni na ngihonoka no ndahonoka ngikara mwaka mugi mwetia guthi kanitha guthi kundu rathi kanitha toni icio konekiete no haria ngwiciria Ngai ni anjendete muno ni tandu ta Ngai ni anjendete tandu wa ndahonoka ri ndiahonire actually hani tadarwara muno kinya kuambia kudauti ciugo cia muhunjia uri ruka kuja hendo cia jikira guoya ati we
no ukue na kurigana ikuri cianakite ciakire nyingi cianakite gwitu mundu mukanere kana atatu kana kana atano makuite ri ndonaga ni mahaha riu na challenge ni wirwo mathanduku matigara matatu coka wirwo ndumiriri teo ehe ugo hau ni ho hagitumire ungi kihonoke no mwaka odia hono ngikara mokite kuhonoka ndaga kuhona ndia honire na ruri bahati njega nyati mwaka umwe athirari my brother kihonoka gwitu turi eri tu gwitu turi eri njigua he ungi wari ho no njigua ni akuire koguo turi eri tu go turi ni family ngima ahonoka ino anioka riu niwe wandeithirie to no ni tumaniriria na kari serious kugira serious kugira na riri gweci ni my brother ni serious kugira riu hau ni ho hindi wakoretwo CC ajiri hau mutitu andu etagwo mutitu niho twathire handu hau riu no tugitwara nake na ngituka serious ngikianjia kuhoya maithe na ngihona mugu niguo ndahonire no ru kuhona uguo thina wari hori ndukariga no tokorwa ndaroraga maruthi ndagio ni majini ndikana gitu nikoragio ni majini uguo tokorwa ni uragio ni majini musterekere merimu no yumanite namo yes hau ni hondiroka futhi ni ndatoraga njitagwo tuko tugo mugaga ati andu matitagwo no igwe iroto cia kugeriria ni ndatoraga njugagiriria my brother ni mugira anjo ni aturorera na njugagiriria barothi ndingedia uka gucera gwaku murike njuga ngigiriria gotora ndati njugagiriria iyo he ndathite handu ngigiriria giconoka muno gai ugeitwo pio ukona ni muge muranjuria ki heindo muyurite uguo tuthiite mucamania ringi muno ugithii uguo ru andu na mukomete ku muri othe ni uri andu makoma kihoro muri andu kihoro kene mukomete ku uguo ru nawe wi haria kona alafu reke nyamu iria cioke cienda tu guconorithie tu muingi-ini reke maciguite una kimundu magiukite igaguita mokaugereria ati muranjuria ki mutingehota ngoma ici mwatorio moikoma ki meko andu othe mokerie kunyindorera uguo ni ndenda na muthire mahoya tuthiite kundu twakampaga teiguire uria ta baruthi tandu wajire bobi ukicamaria na mundu akwira bari ga hindi woigiriirie tu ugate ha muhunjia twacamanĩtie nake akĩnjĩra na nderikana handa ndakohoire handũ ũgĩrĩirio Ngai muhunjia cendirikani ũguo nginya ngĩmwĩthema ndarikana ũrĩa ndaconokire tondũ rĩu nĩ mũrĩ horo andũ othe mokĩra mamundia thitima makuona mũthenya ũngĩ ndiaragia ũngĩmera atĩ nĩguo ũraitwo kwenye ndũraitwo gũtukwo ũraitwo nduko yani gũgũconorithia tu nyekire ngoma gũconorithia piũ ciga gwita piũ alafu toro ũguo cia gwita barothi alafu nĩ ciathia mwĩrĩ ũkwahe kĩndũ gĩathiaga nĩ ũngĩikarie ũguo barothi wone kĩndũ gĩthiĩte ũguo in short reke ngĩkiuge taũ nĩguo ona nyoka yathiĩ ũguo kana nyoka nĩ ta nyoka yathira haha na ti kĩroho hihi nĩ ũkona nĩ weyo gacoka kaigua ĩyo yambatĩte ĩyo kaigua nĩ yokera haha ũguo kaigua nĩ yohera haha ũguo so kaigua nĩ mahaha ũguo rĩ nĩ eka atĩ in fact nĩ maita maingĩ ndĩikaraga ũguo itakĩendaga ũngĩkĩona nguo ĩyo ũguo tondũ no ĩthire hau na nĩ na thĩinĩ wa nyama nĩ na thĩiniĩ koguo rĩu rĩ tandũ maũndũ macio koguo ndarĩ na guoya mũingĩ mũno rĩu na ndũkarigane na bũrũthi gwitũ hĩndĩ nĩ gũkaga nyoka ndakwĩrĩ gũkaga nyoka nyingĩ mũno koguo na ndecitigĩra mũno tondũ mwathani mateithie citikaingĩre nyũmba marĩkuo ima ingĩmĩkora njĩke ũguo ndĩmĩkore haha koguo nĩ gũkoma ingĩka atĩa rĩu rĩu ndatũra na guoya ũcio koguo nyoka nĩ ndĩrona gĩthiĩ na nĩ iroka mũciĩ that's the point ona moraga no ĩgũke ngĩ ona moraga no ĩgũke ngĩ na ningĩ moraga mũgũkora mũthenya ũngĩ gũgũka thuraku cingĩre nyũmba kũrĩa igũrũ cienjie kura tarĩ mbura ciure pururu no mbura riuga iraura ta mbura kũu mũgũbocwo inyuĩ mũtiko ũrĩa mũgwĩka na barothi nĩ kũrikana hĩndĩ ĩmwe na handũ haha nĩ haithirie gĩtĩo mũno ngai ĩkĩenda gũkũhe gĩtĩo mũno tondũ wa maũndũ maya nĩ ndahoire mũno koguo nĩ ndaingĩraga thĩinĩ wa mahoya ngahoya nganjia gũthiĩ karũra kwĩhinga ngahoya mũno in fact ndahoire hĩndĩ ĩmwe mũno ndahoya nĩguo ndaiguire matũ makwa mahingana ngĩcoka ngĩigua tarĩ ngengeri ĩrarĩra matũ makwa ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa njĩra ngĩonio mbĩrĩra nyingĩ mũno ngĩrwo we ndagwĩta ũthiĩ ũkariũkia andũ arĩa itindanĩre kĩu tondũ ndirĩ ndĩramenya maũndũ maya atĩ ũrĩa Ngai aragia no hĩndĩ ĩyo nĩguo ndacokia kũria rais ũcio nĩguo ũndũ wa mbere ngĩkoma rĩngĩ ngĩona mũndũ woka anjĩra we
ndiũriũkia andũ acio makuĩte ũngĩthiĩ mbere-inĩ kũriũkia andũ atia ndiatokagĩrwo nĩ atia ũngĩthiĩ kũmariũkia atia so koguo kumbe hĩndĩ ĩyo nderwo ũguo rĩ ndaingĩrio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na nĩguo mbara ciaritoha to nĩguo ndanjia rĩu kũrũa kĩ ũrikane rĩu kwĩna mĩthingi mĩru gwitũ kwĩna ihiko nĩ irathũka kwĩna ikuũ nĩ ironekana kwĩna indo cia thakame icio nĩ nyoka rĩu haha rĩ rĩu ndanjia gũkorwo maũndũ maya rĩ ũrikane hĩndĩ ĩmwe nyoka yokire ĩrĩa ndakwĩraga ĩrĩ na kĩongo gĩa cukwea yoka yathiaga ta mũndũ no yagũithagia nginya mabuba mũkamĩona nĩ wĩra ĩna kĩongo gĩa square ti kĩroto barothi ti kĩroto niĩ ndirakwĩra kĩroto ndirakwĩra nyoka nene yambata ũguo ĩrathiĩ ta mũndũ ũguo in fact hĩndĩ tondũ nĩ kũrikana hĩndĩ umĩte kũndũ umĩte kũhoya ngĩũka ngĩingĩra mũciĩ ngĩikara metha-inĩ nĩ tũrĩthiĩ nĩ ndĩkuonia ngĩingĩra hau metha-inĩ ũguo ndaingĩra ndaikara ũguo rĩ ngĩigua ta ndaigua guoya ngĩnyita rĩ gatoro ũguo ngĩigua ta ndĩracũnga mama akĩnjũria ndwambe ũrĩe hĩndĩ ĩyo ndakĩhikanĩte hĩndĩ ĩyo ndũkĩambe ũrĩe gicoke ngĩigua aca ngĩigua ũrĩa mũndũ igua tarĩ thirĩte hinya no igua kwĩna kĩũndũ mũndũ igua kĩmwĩre oro ũguo niĩ ngĩũkĩra ngĩthiĩ gũtahia maĩ rĩ ngĩtugana nyoka indorete ũguo ha maĩ-inĩ ũguo kĩroma ngĩrigwo kana nyoka kana nĩkĩ nene mũno rĩu kĩnja gũthiĩ mĩtũngi yothe hau ĩthiĩ ũgũithĩtie ũguo ĩgĩthiĩ ũgũithĩtie ũguo hau akĩingĩra na thĩiniĩ kwa my mom twĩ haha riko-inĩ rĩ ngĩra mama waca ngĩanjia kũhoya ngĩra mothe ndatangatha nyoka ĩno tũtikũmĩũraga tũragĩte nyingĩ no ĩno tũtikũraga ĩno nĩ ngwenda tũhoe tuone nĩkĩ gĩtũma nyoka iciũke o ũguo ndathire nĩ ngũrikana wega mũno mama akĩnjĩra wĩmenyerere nyoka ĩyo kĩ tondũ yathiĩ ĩgathiĩ nginya harĩa thutha ũguo ĩgoka na mbere ĩrurumĩte na mathiko metigĩra yathiĩ yakona no nyũmba cia tene icio ciarĩ cia ndoro yathiĩ harĩa kona-inĩ harĩa yathiĩ kona-inĩ ĩgacoka yũka na nditi ĩrurumĩte yũkĩte biũ yũkĩte arĩ gũkũrũgĩrĩra hi ũkahanda tũgũcoka na thutha ũguo we no hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaiguire Ngai andeithia tiga kũmĩtigĩra bũrũri nginya ũmũthĩ ndirĩ ndariganĩrwo ndanyitire guoko gwakwa ũguo ndanyita ngĩnyitithania ciara ciakwa ũguo ngĩmĩra hĩndĩ ĩyo ndiramenya ũrĩa ndĩrauga ngĩmĩra ũguo ndanyitithania ciara ciakwa nĩguo ndakũnyita kuma ndagĩka-inĩ ĩno ndagwatha ũnũmĩrĩre nguonie kũrĩa ũgũthiĩ ngĩmĩra uma rĩu ngĩthiĩ na harĩa thĩinĩ ngĩmĩra ũka uma baruthi ĩkĩanjia kũnjathĩkĩra gera haha ĩkagera haha nĩ tumenje kiuma hĩndĩ ĩyo andũ nĩ mokire kwĩrorera tondũ nĩ tugĩrire mbũni tondũ nyoka ĩno ndĩrona ta ĩno abotige rĩu we wĩ haha na nyoka nĩ we ĩni rĩu niĩ nyitĩte guoko ũũ rĩu ndĩramĩetha yanjia gũthiĩ we uma tũthiĩ ũkambatĩra haha twambatĩra haha tũthiĩ kiuma tondũ already you are convinced ũũ ti ũndũ wa kawaida bũrũthi rũ haha ndakwĩra atĩ nĩ gũkĩte nyoka nyingĩ mũno ingĩgoka magũrũ-inĩ makwa ngĩthoma ingĩ rĩ iroka ikoragwo gũkũ kwa mama rĩu koguo nĩ ciarĩ nyingĩ mũno koguo nĩ tũmenyete nyoka rĩ na ndũkariganĩrwo nĩ tũrahoya na ndũkariganĩrwo no tũrĩguo kũndũ guothe kũrahoya tũgateng'era nĩgetha at least maũndũ mama magĩthire ndũkariganĩrwo nĩ tũthĩnjĩte nginya mbũri nĩgetha tũhoro hikuo ndũkariganĩrwo he rĩtwa rĩa gũrũkaga mũndũ wothe wetwo rĩtwa rĩu no nginya ngĩgũrũka rĩu koguo haha barũthi rĩ niĩ ndoya guoko ũguo ndanyita guoko ũguo ndamĩra oke rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndambatabatĩrĩte karevo hanini ga kĩroho ndambatabatĩrĩte karevo hanini ga kĩroho ngĩigua thĩinĩ wakwa ndarerio nyoka ĩno nĩ gũtũmwo ĩtũmĩtwo mĩtware kwa mwene ĩno mĩena nĩguo ngwĩka barũthi na mimi ngũmĩambatia nĩ ngakorwo nĩ hau gũcera haicarĩte handũ wambatĩte ũguo ndambĩrĩria nĩ twambate nawe tũkĩambata na nyoka twambate kambata andũ makĩanjia kũnjĩta professor mũndũ ũrĩa nyoka ũratha nyoka ngĩthiĩ gwĩtwo professor tũthiĩ kumbe mwene ũrĩa wamĩtũmĩte o ũrĩa ndĩramĩatha noguo gũkũ kũraimba kũimbaga ũguo keimbia ũguo nginya ũmũthĩ gũtũrĩte kũimbĩte ũguo until today nginya ũmũthĩ gũtũrĩte kũimbĩte ũguo nyoka ĩyo ndamĩtwarire nginya gĩti-inĩ yake wamenyire atĩ nĩ gwake niĩ ndiramenya nĩtũgũka kũmenya baadaye nĩetagwo gũthiĩ na mbere no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ tũguo ndambaite kwambatĩra kĩroho koguo nĩ ũrikane ndaiguire harĩa mogombo ndĩo Ngai nĩ egũkũhũthĩra koguo hĩndĩ ĩyo nanjĩti kũrota maũndũ na makahanĩka ndũkariganĩrwo hĩndĩ ĩyo barũthi hĩndĩ ĩyo nanjia kũhunjagia ũinjilisti tondũ ndahonoka nĩ ũinjilisti ndũkariganĩrwo maũndũ maya matirangia atĩ itahonokete marangia itahonokete na ndahonoka nĩ wega ũnyite
koguo ti ati marangi ati hindi itegiria ti aca no riu hano wage na kahinya kangi ndirahoya ndina hinya ukira utahonokete riu hao ndiragiciatha irigana mundu koigia atiriri gukihonoka kwa mundu arabuatwo urigana ha wina kahinya kangi ciatha no wi mwana uri ungi utahonokete ndungimiatha ungimira ati ti oguo igukuruma igukuruma hindi no ndungihota gwika undu riu hande honokete na riu ori njiguite Ngai no ri ndigua Ngai akinja ati ninga kuhuthira maundu maya ona ko ndirata ko makeria koguo ori ndina kiroho we na hani turahoya ha turagithi nginya kanitha-ini rucini komene mwe kuhoya na gwita Ngai koguo ri ndi hari ndina mwaki muingi we na gukanyoka munacoka mugakoma nyumba uyu ugwika ati guthie ku na kwanyu nima uguthie ku riu Ifrothi no menya nyokere athire gikwira mbere ya mutumia uria yathire gikwira mbere ya mutumia ucio na nyokere yakwa kuma hau uria ciragia ni nguguruka mwana wake akiguruka nginya umuthi uria ciragia ni nguguruka agurukire nginya umuthi in fact mutumia ucio athire kurora kiugaga ati gwitu kurangagirwo ni thigari cina ruhio Ifrothi witu hende tukanyumba kari ka ndoro kwanja ni kainamite ni kagwaga kwanja he andu matonyuragia muno ati moe kwi Ngai ati mwana kanyumba kare gatire karagwa na nima tondu nginya uria gaikarite kahana goko gwa so koguo gaikarite uguo ri kuga kwi Ngai agikogwa atire katia gatiragwa riu gicoka thigari tugucoka turute ku tuge gate-ini unigurio ni mundu mwatiriri weri thigari cirugo wacionire ku akiuga ni ndi guthie kuo ngakora muthigari anyitete ruhio guo arogamete gate-ini na kinjira ndikaingire hau ni Ifrothi ndamenyire ni kuri araika magitagira nyumba cia andu aria mehokete Ngai aikono mehokete Ngai ni kuri araika no wage kumona we no ni kuri araika magitagira nyumba citu na nikio andu ingĩ rĩngĩ maigua guoya muno matikomenya maundu maya no ni kuri araika magitagira nyumba cia andu Ngai na Ifrothi hau nigetha nduke haha ri umenye hindi iyo ri noguo he mundu muthuri umwe wari ngumo andu aria megwitu ni moe na koroga igo muga utiri rogi iki utiri rogi atia wari ngumo murogi ni okire na cindano iria nguraga okire na cindano my mom ni gukamakamaga tondu ari rucini ari gukamakamaga agioka ni onire agita cindano icio my mom akiona mundu ucio agita cindano kumuci no riu aita cindano ri acokire taga baba munini endaga mwitire amwenderie tugui baba munini akimurasa ndikumwenderie tugui arega kumwenderie tugui ri kumbe ndai na icio atugui assignment ni cindano icio kite guita guku baba munini niguo hindi na kiumire agikinya cindano icio akinya cindano icio anjirie kugurukira hau toro uguo uri ungi nake wokire akinya cindano icio nake ani tari kuguruka athire kiikia rui agekua na agekua mundu ucio no kitana na tikwiro mamu no urona akiga cindano mamu ni arona akiga cindano na mundu hindi ni wende kwenderio tugui giriwe cindano niki riu hindi ona ni kwamenyeka niguo akiurire na agithii aitire cindano akionagwo ti undu atonagwo aitire cindano akionagwo so gugu mutigo we Ifrothi gutiri uchawi tandu tuhitugire uchawi gwitu tiga riu mama magioka kuheana marikungu kakuheana asa maya ndirauga ma mucii maria matumire nie mwenyewe twanjie kuhoya muno tondu twanjie kuhoya gwitu nigetha riu gukurwo nigetha riu gwitu kuhorithanie na cioho iria nigetha kuhorithanie na mirimu iria nigetha kuhorithanie na maroho maria mathiurukaga nyumba nigetha tukaje turegane namo ni taro maundu maria turona koguo ni kwari na uchawi na Ifrothi uchawi wikuo na ti andu othe honoku na ni kuri andu mathia nginya kuogo na ni kuri andu maiguagira andu arenge weiru makoya nginya nguo magacioha makoya nginya mbeca magacioha maikora nginya makoini maiketio ku na ni mukoini mathukitio nigetha mutikanaiteithie nigetha mbia mutikanaiteithie Ifrothi ndacuragurire guthoma tandu no urandeithia na guthoma atire utie baba ni akua 1990 na ndukarigane no Ifrothi ni ndegerie primary na blouse ya mwiritu high school form 1 na blouse kazi ni yako ngeyero korathima kazi ni yako korathime ni kuhe blouse aire blouse na kimuthuri gake wendera guthie form 1 akiheke mufuto ke muko ire na guthutha gitahana-ini na sukuru kehana kara ya sukuru kehana kara ya sukuru gicoka geho furana ya hite guku ya tarukite nginya guku uguo nigetha nyigire na form 1 ni Ifrothi ndamenyeria nguo njeru ya sukuru ndi form 3 niguo ndagurio mufuto wa mbere mweru ni Ngai mane wega
in fact andå nä mamenyete makemenya na gäbũrana kä rä a kä hä u nä njamba ä rä a gäbũrana kä rä a kä hä u ona mũndũ na gĩbũrana kĩhĩu nĩ amenya nĩ baadhi andå mamenya å cio nä na ndå kariganä nä form ndå rakä hunjia form 1 ndä rakana mwaki in fact ndä form 1 gwäcagå chairman wa CU ndä ahunjia må no hä ndä ä yo ndirahutä ka hä ndä ä yo nginya twä na powaru andå marä yå nginya na roho må no niki barothi nie kuona mundu wa mbere mugoroku akihona ndakire form 2 yini litembe kuona mundu mugoroku akihona completely ndari form 2 tukayo na kana kahona ndakana kamwaki no guo ndiari no wakwa ndwari nguo-ini wari thiini wakwa ona itari nguo ngai no ahuthagira na ndukihuthie uri ohana ma ngai no akuhuthira no utari nguo ona utari kindu ma ngai no akuhuthire hindi ndire kindu barothi ru kindu kira kiama kaigirete ndia iratu na iratu ciakwa ciari ndaruku no menye ndiona ciringi 10 cia kugura rangi koguo ndahuthagira mbiro iratu mbiro ya nyungu mahiga ma toshi ugacokeria ngai ngatho tondu makwaru gugitheri ugakena muno tondu rucini ni ukoya kiria ndakena muno ngai arathime kazini yako ni andeithagie muno thaa ici ni mujeci mwarathime muno ni engineer ngai murathime tondu ru ndageragira kwao karangi kiria matigite ngahura tondu nie ndikiria haria no thina wari hota 10 ndingionire na ciataruka barothi ni ndatuma na waya ya thitima na hindi mo ndaumire breki data broke ubio andu makenda waya cia thitima tumakenje kujeta waya cia thitima kai joa ukabia gutwa waya cia thitima iwe niki ini mageje gwitigira guthii breki nigetha iratu ici tikoneke tondu citumĩtwo na waya tondu ngĩona mbeca cia kũgũra kĩ no nĩ ndakĩraga mwathani ndikwaga kũhunjia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na tũgĩkorwo tũrathiĩ in fact hĩndĩ ĩyo rĩ ndigũthoma wega we kwanja ndangĩhoyaga mũno ndaingatwo principal akanjĩ ndũmanĩra nĩgetha nduĩke tondũ wa kũndũmanĩra nĩ ngũikara mũciĩ tondũ nĩ ũrandĩhĩra rĩu mamu rĩ athiĩ arĩ 150 rĩ nĩ kũrĩa tũkũrĩa ĩ kana nĩ cukuru akũrĩha ni kuria ile ndi kuria we koguo ndugwika atia na hindi yo ri hati mundu ungikiria atia ungiakindehire cukuru no rubarothi ha he kindu kiangenirie muno hindi ungi ndiahuthirire muno ritere mbere kuona gitumu mugikiona ndari high school actually ndakorirwo ngirikia ndarikia uguo ndakorirwo ndarikia tutiro mucemani uri kundu ndaina kagoti ndendete muno niko kari gabata muno twiho twari we twikirago twari ho tari twana tari twa jini twari ho twendetwo we twari ho niko ndekiraga kwanja hindi ni nyaritie kuhoya pio noko tutiri kindu noko tutiri kikuhoya tugitwo mucemani ucio barothi twathie ku mucemani ucio gwititwo yuritie uguo wetu tukinya ndo Nairobi kwenye no andu a town kwenye jambe me aragia ma yarige no hako wa town ni ukendo town ile maragia we me ku runa ni njititwo ku ngakuo gako kamufuto kahanaga uguo actually kamufuto kaenda nako ri ni kaunoku na tikunuka ne ndaururite tondu gatikari gakuhi uri ni gakaunura nigetha karai haraihe nigetha kanjigane wega riu ngitwo na ndirona maguta we na ngitwo no hindi yo muhunjiri wanyonire ndathie kundu kuu akiuga we ni akainuka rucio no meko na crusade na revival meetings koguo revival meetings yajagia thaa 3 koguo ni ndaumire crusade ko ndathiete kuhunjia ndetete kuhunjia twathondeka crusade open air ndahuhunjia ngicoka ngithie kundu kuu koguo ndakinya kuu kindu thaa 4 na ni handu haraihu muno wathia na mathakiro matatu maguru uthiete acoka ukirwo wakinya utuku ndukuhunjia we na hindi kuyurite uguo hindi kuna hunjia ingi ngio ndikuhunjia we rucio ri ni akainuka koguo itikire hunjia na hindi yo ri hi akihunjia ma kai digwete Mephibosheth ringenie hey oh my god mama madake alikia na githungu ni ukiruja tauni ati this guy was some lodeba aragia gataurwo mahako gacera ni magirwo maruma ona kafongu itana kujio mori ni ndingehota uma uri areka atia uri araria koja na boldness nene muno ni menyetio gicagi kuhunjia ujo gicagi ni menyete jini ici dia hurana cio mucie ni menyete kiria muno haha tuge ahuthurie githungu ta kiria gia Pastor T ndimwonanagira uguo kaigua githungu he andu githungu kiuma koja gifurwaga ya Pastor T ndigetigirite ona nita kiu tawe maharirie ahutirie kiaro de bari akihujia kiaro de bari mama magena ni ahujia gukinya thaa kenda tukiinuka tugithie mathaa matatu tugikinya rucini nginya mucie muthenya ungi tugetha ni tuguthie tugithie ru nigetha hunjie
Riu ndakinya ku ndakinyirwo mathaa ma hwaini tari mucemanio kenjagia hwaini ari kwa kona crusade mucemanio wa hwaini ngikora muhunjiro rainukire uriwe ni arainuka niwe wi haria mbere riu ngirigwa atiriri ni ri ndioka gutikare ano medina kangi ndio na gutikare kare na koira itakina kangi rule kwa yuritu muthenya ucio kwa yuritu thini ginya na kwere ginya na overflow kwina andu ingi mucemanio ucio wari mucemanio munene we tathi ngikara haria thutha tondu haria hena hunjia takibao haria ndikara haria thutha ngira mwathani we aiko baba ndwathanite hunjie ni ndina thina ndetikira ndina ndetikira muhunjio hindi oithetie andu moko iguru guo ati pray in the spirit speaking tongues weraga huwa kigora de haria kijana wacha mchezo stop joking inua mikono vizuri speaking tongues drama ni ndira hunjia Rule ule wa mutauragira ri ni ule wanjitite hunjie akija pastor you here wajita imwe ndari muibilisti oya ukakiruta haria muhunjio ucio kimaka kiruta hagitoro haria be unigetha njikie ati ngikare hani getha hunjie rule muhunjio nake akimakiru hai ono ora hunjie for the first time faruthi daniro maiki geinaina kirigwo nguga atia kwaje waro hunjia me hathutirie mena cio ure menyuite nginya tai mekirite ta pastor Garuya mekirite tai menyuite umeni ndio icio ni ndu nduthiri reke we ndui maundu macio mathuti riu ni ndanyitire mic ngirugama ngira andu marugame ahunjia gutiro warugamire ahunjia the makira gukira mundu warugamire kwa marigo kamona kaniki karuga kamwana gokiria hunjia aki matiarugamire ma tuke turugame matiarugamire utoko ni marerorera ndio muno aririkanaga akoe ndo aririkana ri ona rui haria marinde mararirikana Shoda ke hodario ke bai ko ke uria ke kuire gai ndanyitire maiki ugitwo kwaria maithori magiteka I cried gerira ngirigo mwathani kuga atia ngomera atia kwende ndarikana mefibo sethuira ngarigo kuhunjia atia umuthi gerira for 5 minutes non stop andu makianjia kurira tani no matia me akire gato morire kai ruthi ngeragia kurira uria ndarerire Dida hata kurira ringi nginya uguo ndarerire ucio ndangire mikigo ngerira for 5 minutes ngerira andu othe makianjia kurira reke ndo mayurio na roho reke ndo matithiome reke ndo manjie kugwa na kouja makianjia kugwa na kou reke guku kuma haria hunjia manjie kugwa haria hunjia makionanga ni serious makiuma magithie na thutha reke ndo manjie nie ndigahoya nie ni kurira ndarira reke hinya bagai ucere reke manjenti matometo manjie kumera reke mundu atometo na indo athokie mucemanio oke acigwithie haria mbere uguo manjire gucigwithie haria indo andoge matometo kuma iria-ini majire gucigwithia haria iyo yari encounter ya mbere koje kona ndo menendo cia iria-ini makigwithia ni ndira hoya haruthi ni kuria ndirarira hinya ngi ugicera andu macira haindo hau andu moka magaragaritie uguo mundu agate indo iria gukite nacio hau angi makoga na kuhuta makareho handu haria ahunjia ni mamakire riu ahunjia ri matienje kumahoera reke magio riu nani ri ni no kuria ndirarira riu hindi ni ndahingurire maithori ngiona kuhana uguo andu mahana guku mogaga camba gwite guku thi angi indo ciareho haha angi ni kugaragara baragaragara angi ni mbumaruga kundu kuria ngira hunjia ndeitheririe guku andu gatumateithie ni gara tumuhoere mahunjia magirie kumahoera gukirema in fact hindi ni gondegure urikana ugai hindi ni njiti kuhuthira ni gondegure ngai ajira mo ira muhunjia tiga kugia na mundu ucio hena kindu kunetuke na kiguku mwireri na uskido kiu soke muhoere amuri no simundo cio gacoka na muno mwiri uguo riu ngeji kwana kaini ndina meka ati ndamira ki in fact immediately after that undu ria kwahanikire kwa ndu amaigania muno ahunjira ke mamake hey
ngai iwa uga ngai guguteithia ngai twanjiria kundeithia riu ngai akenjia kundeithia na ni mahoe na nganema mundu no ahuthirwo na hindi niguo hanekire maundu manene muno tondu ingi mahonokire muno andu ingi magicenjia muno ndarikie ri ahunjia meuka kunjira ndi mahoere ai oere ahunjia mego ni tigo guo ngiro kinya rucio ni ngahunjia ngimera ndigoka na kagotio karia ndie na nguo ingi na mubuto muno kuguko ngai ahuthirie na muhuko na muhuko ucio nazo tando ngai no akuhuthira baruthi hindi niguo ndanjirie kuona daimono na ithiaga hindi niguo ndanjirie kuona kumbe kwi agent makoma kuite indo na ngai no makore riu kuma hau baruthi ngiatia deliverance to ya gwitu deliverance ndiko introduce Bible studies all over ngeje for the messie Bible study he mutumia moda ndatothire Bible study gwake tugithi kungi Bible study tugithi Bible study ngeje ufundire hindi na jigothoma Bible hindi yo wiku hindi na rike form 4 no rike form 4 tuthomete na theology asa theology ko guthoma baadaye no ina understanding ya Bible lede kire tiriri pastor wako ni mwalimu wa theology hindi yo ndamuhoire mafuku bishop ri ndari bishop hai na ule watu hujagiria etagwo Pastor Moses ngimuhoya mafuku mothe hindi na jiganda nyajiti guthoma mafuku ndaji guthoma mafuku ru ngithoma hindi tikuda ngithoma mari Revival Springs ndokurika Revival Springs mari nguma we koje hindi ndathie revu engi baruthi ke ngwire ndathie revu engi nginya naje kuhunjia tira menyora ndirahunjia ndikarite ugu ngareherwo magazine mbere yakwa yandiketwo kihunjio nie ngathomaga koguo nie ndahunjagia kiria ndirathoma nona twena we haha hakareho magazine haha oko ndiguko uguo utuku ngureherwo magazine yandiketwo nginya topics na samu ni haria yumite yandiketwo in point form nie ngathoma koguo rucio nie ngahunjia kiria ndirathomire agithina riganira eruko meruda ndio tomai horo ucio ri ni abatara tomai Eri ndahunjia ucio kitombe tonye tomai haruthi we mona andu makiheana injiri uguo ri mena ruo ruingi muno ni kuria moimite that's it no ririkane ndenda gutuika muhunjia no tugithie na mbere ikare ukiririkana goguo ucoke uririkane ahonokire nigetha ahone Rĩu rũthi hĩndĩ ĩyo ndanjia kuona magazine haha yandĩkĩtwo Samũri hĩndĩ ĩyo ngai nĩanjia kũhũthĩra mũno hĩndĩ ĩyo ndaiyũrio na roho ũmenya niĩ ndahoire mwaka mũgima njiyũrio na roho ndahingaga njiyũrio na roho na rĩu he hĩndĩ ĩmwe twetirwo kũiyũrio na roho haha nĩho hangenirie mũno mũhunjia na mũtumia wake mũtumia ũcio arĩ mũnabii ngai amũhũthagĩra mũno tukiro mundu wothe arabatara kuyirwo roho aumire haha mbere hindu mwana ngai najitie trisi ngai najitie ukihutha we ndio ukihutha uguo muhunjia ucio ndikariganirwo mutumia ucio no ni regete gututiga okira akihutia haha na ndikariganirwo akiari na kamugambo arege na kugaceke ngai ni akoririkana akigweta iheo inya akijira iheo ici ni ukwanjia gwika tena cio niguo ndiraga andu makana tari jokes akijira ni ukaingataga ndaimono muno akijira ni ukahoera mirimo ya ngothi akigweta mirimo ena au mothe baruthi mirimo iyo ngiuka haha ndisturagura kuhoera mirimo iyo akiona ndihoyaga kuma hero na gethiro murimo ucio ukwira mundu no wathira no ciuthire tondu andagathire hindi iyo hindi niguo nahoire kuyuri noho hindi niguo haire kuyuri noho baruthi Sunday no engi rekethi ibada ndakinya atene ndeigure tari ruhuho ruiyura kanitha-ini ndeigure rumira korwo aritoha ngigeria kwaria kuga father ngigwo ndirahota kwaria ngikora ruga la ngikora gitondoira ndeigure ndio na iguru uguo kametha kare hau ngigwo tandaigero kametha iri kau ngikoma hau rekejeria ra ngugitara menya reke hoe kahinda kanite kumenya rĩrĩa ndĩrauga ngirikia ngimenya ndaria na thiomi ndoragi ibada ri kinya ri mamenye ndĩraiyũririo ndoragi ibada ri kinya ri mamenye ndĩraiyũririo igikinya ibada ndigeria kurikana uria ngoragia na thiomi ni ndiraririkana Tebaida ne bakinyire ba ibada ndaikarire mĩerio itacokete kwaria rĩngĩ ngai akĩnjĩra ndiragwĩtaga we yambararie
na ndiye ko hega thiomi nigetha wonanie nyiha we rufro the day ore ndo makugwito ri ngiaje movement kokohora ndo kuyuri na roho kuthoreka misamani ya open airs ma crusades ando makiajia guka ando mekwajia kuhona ru kore adame na ketari no kuri kore ndathite kiria nigwetwo ringi ndo guthira kagoti karia sa hiu tirisi gaini oreka kaundu hendo gaini oreka kaundu hendo ni nguthii tugatugana mwiri tutarona akareho areho mwiri tucio ri tukamuhoera ria mbere tukanoga tukamuhoera ria keri tukarekia mahoya tukamuhoera gato tukarekia mahoya niho ndamenyire ti kuhoya kana kungangana muno mane ngai ni wega wa ngai ma ni ndaigure ngai ajira undu na ndikariganiru maitho macio make matarona oya moko macio make hutiria maitho maku na oya mako maku hutia maitho make gicoka ngimwirite kumenyero ndiramwira ndakogera hinya wa maitho makwa mwire tu cio gwire gwa kegaragara agiokira maitho make makihinguka makihana red kihana thakame ngimweka ringi uguo akigwa agicoka akiona riu reri rita riakwa ria mbere kuona gitumu mugikiona no kurira ndarerire itakindona ngirira no ne ndamenye na ngawe ngai ni ajitite muno we ngai ni ajitite rukuma hauri gituka serious na ngai ngiugwa ni ngwenda gwitu gukorwo magongona mama gwitu kenje ko makiria to njiri kuhoera gwitu tukihoera tiri ucio tukiwararia baruthi tugitana kama samari tukihoya tukirora kana kwa maundu kamuthingi keho ni hotwonire muthingi wareho tugifunja muthingi wareho na merio aretio gwitu tugikanja gukenje gucenjia baruthi hau ni honda tuire unigo hingura kanitha uguo ti gukira ati wokirire ukihingura kanitha asa te ukiuga kenyambiririe kuhunjia kari atia asa actually tanoka kuhingura kanitha ri andu na moiri ndathire ha mutumia mwe wa tatiganeirio arwarite na mutumia ucio nĩwe hĩndĩ ĩrĩa arorĩte positive arĩ positive niĩ ngiuga nĩ gũthiĩ kuo kũhoya nake ndanjiko tũrĩ andũ erĩ tũkĩanjia gũthiĩ kuo Thursday Bible studies gũthiĩ Bible studies kwa every Thursday tũgĩthiĩ kuo Bible study andũ makĩanjia gũka tukahoyagĩra andũ kũndũ kũu reke andũ manjie kũhona reke andũ moke 10 moke 30 moke 40 moke 50 moke 60 tukiona guthondeka crusade nemwe andu amwe kagono naku kwina kariwa ndo mwe ndo guthondeka crusade imwe tuhingure kanitha githaiti githondeka crusade imwe nene muno tuthondeka crusade imwe nene muno ri na kuo mukoe niko kwina crusade imwe kumbe ne hutitie ngoma na irini ne koekaine for the first time gitumuro agent for the need dire kona agent ndi guko tauni wajiririe gicagi for the first kuria kuonekana gatago tari agent yes for the first time kugioka agent tuna crusade yari na impact yo reto guo egioka muno na hinde yo kiro crusade yo muritu ucio ari agent actually mabitaga bishop na hinde ndi ya tuka pastor maita bishop azia bishop ni tukuyo rio twikite kuria ni tukuyi hinde yo farothi ndwarite hinde ndarora mwena omwe ni gucingata no menda cingata uguo ta ndiwe uracingata ni uguo ate bata ni ithie furuti ne we atwira mundu uri atwira tuthikiri andu mecire ngugata ndi muno no uguo no nginya ukure no nginya ukure kiroho no korwo wina mundu wina kiu kia ngai wega furuti ni ndigataga ndi muno tikega na urege ndekaimba yaku ukaigwa ndurenda kuria ukaigwa tarika higa kinda piu na toro uguo ne ngurikana hindi mwe hindi ndarorire mwena umwe uguo hima ndaturagwo ngigwa to ibeta ndaigwa to ibeta guku guothe inifakithie gutwarwo thibitari gakuo gatwarwo thibitari hindi ndia kuo gatwarwo thibitari ri niguo ndabanga crusade kuo ndahunjia crusade ndi murwaru na crusade yo kiro agent ucio agioka muiretu okire we muibu ndi murwaru kwanja tiga uguo ndauma thibitari na ndatwarwo crusade kuhunjia tano ko hayo ndo mufarothi jetiketie ndigia kuhujia tawde murwaru aza aikono gukwo farothi ri reke tukuire wiri-ini wa ngai aikono ho twetiro tugakuira ri reke tukuire hau ko ndingetikirire ngoma ciuka cinyo ni ati ni mwenyewe ndikuhujia tando ntando wogu ru hendu mwiretu omenya oka bagira crusade yari mukoe asina masini ciothe na sokora ngai na ndakuria mwiretu ari muru muno tando ikara u aiga guoko gwake ugwa geta cihuruta
igoka haha gacoka gagituma thi haria kihuruta kia hutia macini uguo mwaki ukarimbuka ru hindi omenye ru ringi kirite kiroho riu ndireigua ngai wega riu hindi ndireigua ngai wega riu hindi yo hindi iroto ni tukire clear hindi visions ni cio kire hindi ndireigua ngai hindi ndina discernment iguru muno ru tuyare to ringi discern hari ari tuhoya mucamani wa revival hwaini ngejitira mwini tucio na roho wa nyoka kugo mwini tu na roho wa nyoka augiririe na mokaya ro muna mukruga agicoka kinta guo ciake agitaroaga ciothe kana tari ngwe njega tumia magitengena na ciko kumuoha acoka kenjia kugaragara mwiri ukenjia kuimbia guku ukiimba matu makiimba moko makiimba ndekiimba na maguru makiimba akiona ta kihana ta tari mundu kihana tari kiimba ikomete haria gicoka kenjia guthii na mugongo uguo ruhindo nani ri nire cigatete ndathire ngimwira gatagati gako ka maguru uguo ngimwira ni kahinda gaku nigetha ngai agukure baithe tukihoya tukimuhoera na ngai akimuhora ru tukihingura kanitha kou ri ru andu mena wire to nimona mundu gutumitwo na uri hana uguo niguo twahingura kanitha itu wa mbere na ugikura wega muno tutanoka kuhingura guku Dandora na ndukariganirwo boruthi ni ndia hingura kanitha Dandora masa ndore hingura kanitha Dandora ni ndahingura kanitha Githurai no mutumia mwe gwika atiriri ekungora ekundita kanjira ukohoere kana gakwa kana gake gatathiaga Dandora na ngithi hindo na thoma theology hindo ni thoma theology no nyi thoma theology akinjira atiriri hoera kana na ndathie ko ure kana gatirathie tukihoya kwari Tuesday ndikariganirwo twokahoera ri ni na ngiinoka muthenya ugia horia thimu kijani karathire kana kana gatarathiaga akinyo goka Tuesday turi ngai ni wega ngioka Tuesday ri ngikora mena kange gatarathi tukihoya nako kana kau gagithi after kuire ni gathire akinyo goka Tuesday nigetha tucoka ringi ngatho ngioka ndakuria muri andu 10 matarathi kanyumba kare tohoga matiganagira ngimera macari handu nigetha tuthomere ru haria macaririe ri nona hau tukoragwo hau hari na kanyumba kare hau Dandora hau niho macaririe book all the way from Githurai ndi Githurai ndeto Dandora ni ngwenda kuhingura Githurai no itana hingura Githurai ri ndeto ni mundu Dandora ni okay ndanyita riu ru maiga handu hariku handu hau na meya Sunday tumihingure twa 12 na mena task ndito kethi si ka kawaida na nikio nginya mothe borothi ngona deliverance ya Tuesdays ya jiri hau kana ka utohoire Tuesday gakihona gakihingura kanitha Dandora Tuesday na nikio nginya mothe every Tuesday and every Friday tukona deliverance services niki tando uria kahonire na githi wika ati ru hendo idio cia thia muri tigithirete ru nyoka ne cia thira gwitu ng'ombe ne cia gukura ona trisi ni kwajia kugema andu ni majia kuhikani ikune cia thira na nginya itura ria feel kwena change tigo guo he vile tana nginya rajia kuhora itura mwana wa roho hau muguru ku wa neighbor oka varothi rukiria kiama kiria andu muno nigetha hingure kana Dandora ri ni baba munini mutumia wake ri mwana wake aje akona thina wa kurio ni nda ndenda kuniro ngai ngenda kwigocithio ria kana aje gwe na thina wa kurio ni nda ario ni nda thina wa kurio ni nda aje kurio ni nda mamu twa thiftari kwa rema mesiri mamurehe ku kuri ni tuhoe hindi okire nigetha tuhoe ri tukihoya nake faruthi witike kana urege atahikire ndinoho nene muno muoyo ndinoho muoyo agitahika ikiuma agicoka kiune nda guthii kahinda agithii kahinda kanene kigunya bara. That was the first time kwajia kuona indo ikiuma thiini wa mundu mwiri ndaciona na mwana wa baba munini nona niko kwanyu gwikika kiundu andu othe mamenya rigana monire nyoka iria na mena testimony iria uone wandu ikioni na majire guka in fact including today
andå ngä nä mendaga gå ka nä getha toe tandå wa kä ndå kä rä a kä hanä kä ra handå harä nä ithuä tårarä na igwä ta ngai agatå ma gå cenjia maå ndå marä nä getha kå gä na igwä ta no rä barå bara ndäanjä tie bara ndäanjä tie ä yo yarä kionjo rä u ona watå ma ndigwo atä rä rimwe må ndå tokorwo ikarä tie å guo nä na kä gunya mbaranda kana ndinoho na andå mona å rä o sawa rä u kä å nä rä rä barå ndinoho yaumä te kå na nä mwana må nini arä mwana ti mwana må kå rå ndai mwana ndinoho yaumä te kå agitahä ka nä mathirä koja kaba tahä ka ngiria gå kä ra ndinoho we nä amenya nginya kä rä a må gucå kä rä cio wa kä rä a na tahä kä rä kä gwa agä coke kä anjia gå thiä ä muoyo kä å ria yarä yaga kä nda na nä kä barå nä njuga andå makiuga atä rä rä må ndå toä horo wa maroho no toä wenä tigana guo angäkorwo ndå tä irwo mwena å cio tigana å rä a wetä irwo mwena å cio tondå ndå agä kinya hau rä aumä te ha ndå må ndå å cio akä rwa mbara icio rä aumä te nginya ha na nä kä tona korwo nawe ngä ruta na kiugo no ndirä ndaria maå ndå ma ndaimono ndi ndaheanaga story wananjä ra twarie twandarie maå ndå no ngakira inokina ngacium watiga nä thacito wanyingäririe å guo kä nyingärie å guo ngahinda ka ngai gakinya so atahä kire ndinoho mwana wa baba må nini ĩtahä ka ndinoho na akä mä akä gunya mbara nayo ndeo ä kä hona completely na ũndũ ũcio ũgĩthira na ngai akĩonekana eka maũndũ megana mũno manene mũno rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu barũthi ngĩgĩa camba rĩu reke nyanjie gũkũma ngoma rĩu ndiramaka no rĩu ndiamenyaga mbara nä watangatha mbara oga ndiamenyaga mbara nĩ yoka ndiamenyaga hau nĩho ndahingũrĩra moritũ ndiamenyaga ndeciragia atĩ ndĩragerera haha nĩho maritũhĩire makĩria ta haha nĩho ngwanjia kũrĩ na ngoma real na maagent marĩa real na andũ arĩa kwa ngoma real andũ a gwĩtua rũhuho bũrũri twathiĩ kũrĩa Dandora twambĩrĩria nĩ twagĩire na kahinda kega mũno na andũ magĩũka tondũ wa mawĩra marĩa Ngai eka andũ makĩanjia gũka na he mũtumia ũmwe wokire agĩũka na mbica ya mũirĩtu wake akĩoya mũirĩtu wake nĩ orĩte mĩeri ĩrĩ na ndoĩkaine kũrĩa arĩ koguo tũhoere mbica ĩyo tũmwĩtie hĩndĩ ndanyitire mbica ũguo ngĩmũrora mbica ĩrĩa ngĩmwĩra mũirĩtu waku nĩ mwendie kwa ngoma hĩndĩ ĩngĩ nĩanjirie kũhũthĩra mũirĩtu waku nĩ mwendie kwa ngoma wamenya atĩa bũrũthi kũcia nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ he hĩndĩ njiguire ndonire kĩoneki na ndaigua mũgambo ndĩ form 2 rĩ njikarĩte mũrango-inĩ ũguo rĩ nĩ ngũrire matũ makwa nĩ mahingania na ndaigua tarĩ ngengere na Ngai anjarĩria na njĩra nĩ ngũkũhũthĩra nĩgetha wohore andũ in fact andũ arĩa manjũĩ on media kũrĩa ndanathiĩ manjũĩ na deliverance we nĩ ũnjũĩ na kũrutana kiugo no kĩrĩa gĩtũmire nyanjie kũrutana kiugo tondũ ndiendaga andũ maconcentrate mũno ndenda ona tũgĩka deliverance rĩ makorwo nĩ maramenya kiugo mena foundation ya kiugo tondũ nawe kiugo nĩkĩo kĩragũteithia ũhote gũcikũma atha ndũngĩthiĩ gũcikũma ũtoĩ kiugo tondũ nginya harĩ maandĩko ũbatara kũgweta ũgĩcikũma no ndũmoĩ na arĩa mamenye ndũĩ na rĩu thĩna mamenya ndũĩ mambie gũgũ-frustrate ngũkwĩra mambie gũkuana tondũ nĩ moĩ ndũĩ rĩu rĩ hĩndĩ anjire kuona cioneki na kuonaga maũndũ marĩa maroka hĩndĩ nanjire kuona kĩndũ kĩandĩke ngĩanjia kuona iratathi rĩandĩke nĩ gũkũra ihunjio ngĩanjia kuona ngĩcoka no kanjia kuona okorwo nĩ ibada kana kũndũ ũrathiĩ kũhunjia rĩ ũkona mbere ũkona nĩ gũthiĩ kũhunjia fulani no ũkona nũ na ũgũka no ũkona mũndũ fulani agĩũka na ũkona kũrĩa arwarĩte koguo ũngĩkinya rĩ ũgakora na nĩ nguonete ũguo so ũkona mũndũ ũrĩa arĩ na nĩ ngũmuone kwanja ũguo ekĩrĩte na ũguo ũkamwĩra na we he kĩroto ngũkuonete we na nguonire kwanja ũgĩkayana thiĩ nao na ũkĩnjia katarĩ guo ũngĩanjia kuona haiya inaga nĩ ndĩrona kĩroto na gĩkahinga we hĩndĩ rĩu gwathiĩ ũguo ngĩcoka ngĩkinya kahinda hĩndĩ ĩyo barũthi ngĩthiĩ grace ĩngĩ rĩu mwageithania na mũndũ ũguo rĩ ũkaigua ingĩra thĩinĩ waku tu no tũgeithania nawe ũguo katarakĩra ũkĩgeithia namenya wandaririkana rĩrĩ Simon Kei ũrĩa erirwo kuma hĩndĩ ĩyo noka gwĩtigĩra Ngai njinda ngĩcokera video ĩyo ndaririkana ũrĩa hagũkanire rĩrĩa
Na tule interpret ga story kau. Ni tule interpret tu menye ka maundu macio ni maandikaga. Rĩu ngĩanjia kũgeithia mũndũ ndageithia rĩ ngaigua waingĩra thĩinĩ. Toguo ndakũgeithia ngaigua waingĩra thĩinĩ wakwa. Ũrĩa wothe ũraigua kuma mũtwe nginya kũrũ nganjia kũigua guo. Okorwo nĩ handũ haragũtura nganjia kũigua handũ hothe haragũtura. Angĩkorwo nĩ maũndũ marakũgia ma mũciĩ ma mũirĩtu nganjia kũigua ũguo. Koguo ũngĩkorwo wageithia mũndũ ũraigua ũguo. Ũraigua ũguo. Ũraigua ũguo. Rĩu ũkorwo nĩ marageithia mũndũ haiya Wahina, ndakũgeithia ndaigua ũkĩgiĩka nĩ tondũ wa mwana waku. Haiya na ona ĩkũgiĩte mũno thaa ici. Ũngĩkorwo no wanjie gwĩka atĩa. Koguo mũtumia ũrĩa agĩũka rĩ nĩ nyingĩrĩte level ĩngĩ ya kĩroho we. Na grace ĩngĩ we ndĩ nayo. Rĩu nĩ ũrahota kũ discern, nĩ ũrahota kũmenya, nĩ ũrahota gũkũrana na he maũndũ ũrahota gũtaũra. Na nĩ ũrahota gũtaũra maũndũ maingĩ mũno. Koguo oka niĩ ndanyitire mbica ũguo. Ndanyitire mbica ũguo rĩ ndarora rĩ ũngĩenda na ndĩrakũrire ũngĩcemania nginya na mũndũ kana nyone mbica ya mũndũ angĩkorwo nĩ ingĩrĩte kwa ngoma niĩ mwenyewe tũngĩcemania na barothi na rĩngĩ wĩna uchawi kana ingĩrĩte kwa ngoma njigua kĩnunga matumbĩ mathayo. Rĩu ndĩrakũra tũngĩcemania nawe ũguo kana tũngĩarĩ ngari-inĩ ũguo nyanjia kũigua kĩnunga matumbĩ mathayo. Kana ũkanjia kũigua no ma plastic macino ũnjia kĩigua mũndũ ũcio kĩigua kĩnunga ma plastic kana ũkĩigua mũndũ ũcio kĩnunga mbaki. So obviously ni menyaga mũndũ ũcio korona ni mũndũ ũcio nĩ mũhene maroho. Nĩmo maratũma mũndũ ũcio nuge maũndũ macio mothe. Koguo already ndahetwo discernment ndamenyaga. Arabu rĩ ũngĩra mũndũ mũingĩrie kwa ngoma rĩ maitho make mahana maitho makanyahu. Koguo tũngĩtũngania maitho ngũrũ ya maitho maku. Nyone mahana makanyahu nĩ menyaga ũyũ nĩ mũingĩrie kwa ngoma. Koguo niĩ ndoire mbica ĩrĩa ndamĩrora ũguo ngĩona maitho make mahana maitho makanyahu. Koguo ngĩmenya already na nĩ mbica ti mũndũ hacene mbica ndarora niĩ ngĩmwĩra ũyũ mũirĩtu nĩ mwendea kwa ngoma na thiĩte assignment ya ngoma na nĩ tũkũmwĩtia nĩgetha oke. Mamu agĩkena mũno tũkĩhoya nĩgetha tũmwĩtie nĩgetha oke. Ngũtanathira ndukũ igĩrĩ mamu ona hau ndandora barabara ya kĩanda agĩcemania na mũirĩtu wake agĩũka okire na bunjo. Ũratwarĩte mbica yakwa kũ? Kũrĩa nĩ kũramenyirwo. That's it. Immediately rĩrĩa mamu arehire mbica ũguo nĩ mamenyire kũrĩa makĩmenya hena mbica ĩrĩa arehirwo. Okire ũrĩ ti mamu wao. Mbica rĩ yakwa rĩ ũratwarire kũ? Nĩ mbica yakwa ndĩtwaragwo kanitha. Akimorete atene muhujire ko ratwarire ni ngwenda kumukora twanane nake. So koguo agioka kanitha-inĩ oke anjurage akuite gachain nigetha ngĩhoera andũ harĩ anjikĩra gachain ngingo. Gachain kau kanyue hinya nigetha either njanjie gũkorora kana gwitwo nĩko nigetha ahote. Koguo mũirĩtu agioka kanitha okaga kũnjũraga na gachain. Na ngĩtuga nĩ kũrĩ indo ihũthagĩrwo chain kana bete. Taru borothi iyo rĩ ngwĩciria nĩ after ũrĩa twaheanire mũthenya wa Thursday. Mũrĩmo ũmwe arahũrĩra thimũ nĩ thoko-inĩ nĩ mekwĩrora nginya baadaye ta ngwĩciria nĩ mathikĩrĩirie. He kahĩ tũranjire gũteithia ndĩrakahoire kanĩirwo chain kuma kaheo ga chain kana ko karorite na by the way karatangathĩtwo nginya maredio-inĩ na ma-TV-inĩ karorite for 2 months gathiĩte Mombatha na karithiĩte assignment Mombatha. In fact tũraragia nako kathiĩte assignment no nĩ gachain gakoragwo nako nĩ karathiĩ nako na ũrĩa gathire Mombatha gatiũĩ no gĩkaria mĩeri igana Mombatha na ge class 8. So nakĩo kana gachain oka nĩgetha eke anjũrage auga we ũyũ oya mbica ciakwa ya kwarora ũguo no nginya rĩu agĩũka ndaroka no samba hĩndĩ nĩ ndĩramenya kumbe nĩ mũndũ mũnene kwa ngoma, kumbe nĩ mũndũ manyitanĩire na mũhunjia fulani. Mũirĩtu ndahananaga magũrũ matihanaine, magũrũ make matihanaine, nĩ macenjanĩtie magũrũ. Kũgũrũ gũkũ gwake nĩ kwoetwo akaneana na akaneo kũgũrũ kũngĩ. In fact iromo cihanaine, ndae na iromo ciake. Kĩromo gĩkĩ kĩarĩ kĩa mũndũrũme tondũ ena kĩromo kĩa mũndũrũme,
macenjanĩte kĩromo. Nyina we nĩ ataũkwo kana ndanamenya? Nyina mamu ndamũtarĩria rĩu kairĩtu kaingĩra nĩ goka kanitha rĩ goka gokire ikara harĩa thutha gatigwĩtwo nĩ kamũnabii hau nĩho ndamenya nĩ kũrĩ ritho rĩa gatatũ bũrũri ti mũndũ wothe ũkwĩraga mathĩna marĩa ũragerera atũmĩtwo nĩ Ngai ti mũndũ wothe ũgwĩtaga marĩtwa maku na gakwĩra ũciarĩtwo kũndũ kũna na gakorwo mũrĩigana ũna arahũthĩrwo nĩ Ngai gaka kairĩtu nĩguo gekaga gaikarire harĩa akwĩra we umĩte Embu na woka kũhũrwo nĩ mũhunjia gũkũ nĩ tondũ gĩtũmi kĩna na kĩna hakuhĩ ũcio arera ona no mũhunjia mũno gũkĩra ũrĩa hakuhĩ mwĩre tũthiĩ haha nja ũhũrĩ ũhoro ũcio rĩu rĩu rĩ kairĩtu karĩa nĩ gokire hĩndĩ ya gokire twarũgamanaga na ũguo rĩ ndakarũrire ũguo rĩ kairĩtu nĩ koka kagũire kago kanjie kwĩnyogonda kĩnyogondaga ũkĩnyoka na nĩ kairĩtu kanini ũrĩa Apostle Mũrithi yogwĩra anyugutagwo ta kũu na no ũraigana anyugutagwo kũu Apostle Mũrithi Apostolos kathia ũkanyitwo atĩ mũranyita no gatiarĩ mwĩrĩ no kekaga ũguo arũmĩana mĩrĩ tayo Apostolos ũkio kũu mĩrĩ ya Apostolos ĩgĩkwo kũu arũmĩana magĩikio kũu karĩ kĩhĩre hĩndĩ ũrĩ ndimenyete deliverance rĩrĩ ndĩcia no deliverance ĩrĩa atĩ mũndũ ũkegaragaria atĩ ũcio no uma tukoya nako no menye goka gatinoka deliverance tukarianĩra ũguo goka kũnjũraga kũu kenaga chain karoka kũnjũraga nĩguo ndahoyaga chain kagũire rĩu ndarĩkia ũguo nĩguo kanjĩria aca niĩ ndinoka ũhoere niĩ ndoka ũkũraga ũũ twarĩkia maho nĩguo kanjĩrire niĩ ngũtũmĩtwo ngũrage na chain ĩno nĩ tondũ we mwenyewe nĩ ũraririe ũhoro wakwa na mbica yakwa na mĩhuti na mbica yakwa ndĩbatiĩ kũhutio akĩnjĩra atikĩrĩria ani ndamakire barũthi akĩnjĩra kone kahe ngothi ĩngĩ mwĩrĩ nĩgetha mwarekereria mahoya rĩ makaburoko na ngothi ĩrĩa ono gĩkĩro kĩgothi kĩngĩ na nja nĩgetha tũmwarekereria mahoya rĩ matigakĩre ngothi in fact akĩnjĩra nginya magũrũ make nĩ mwĩkĩre ngothi nĩgetha tĩri ũyũ ndagakinya gĩtheri mũrume tondũ moe tĩri nĩ ũkua kĩrumi acio nĩ andũ agogoma nĩ moe tĩri nĩ ũkua kĩrumi koguo nĩgetha kinyanga tĩri ũrĩa wĩna kĩrumi rĩ ndũkamu affect koguo kĩnjĩra mwĩrĩ wake rĩ ona angĩtwarwo kũhoerwo rĩ ndangĩ affectwo tondũ nĩ mwĩkĩre ngothi ĩngĩ koguo no nginya ngothi ĩyo yambe yume atĩ ona mamu wao na nĩ mamu wake ngĩmũria ta njĩra mamu wao rĩ we ũndũ wonete kĩnjĩra ũyũ nĩ ndamũhũra ndaiguaga kaugire mamu na hũra ndaiguaga ũndũ tondũ hũraga ngothi ĩno na ngothi ĩno ti yakwa nĩ yene tũni barũthi ndiguĩte ũguo kĩmwe twĩna ngothi ĩno hau nĩho ndamũhoire ngiuga mwathani thĩinĩ wa Jesũ Kristo ngothi ĩno ĩtarĩ yake ndatangatha yume ngothi ĩyo rĩ ngĩona barũthi hahatũka ngĩona kwanjia kuonoka mwĩrĩ wake ngĩtĩkia nĩma ena ngothi ĩtarĩ yake gũkũ magũrũ rĩ ũgĩatũkana ũkĩanjia kuonoka ngothi rĩu magũrũ twagucagia ũguo nginya makinya ũkiuma gĩkothi moko tũkĩruta ngothi yani atĩ no nyitanie wĩkĩre kamũndũ kangĩ rĩu kahana karũgame harĩa akĩnjũa atĩ ngothi ĩyo nĩyo yamũgiragĩrĩria nĩgetha mahoya mothe mwahoya rĩ matiga penetrate ngothi ĩyo rĩu arĩ na ngothi yamũgiragĩrĩria koguo ona angĩkire atĩ na angĩathire kũu na mahoya mahana atĩa mũhoe as long as ngothi ĩyo ĩho ndekũ-affect nĩ mahoya macio koguo nĩkokaga na boldness tũkahũra andũ deliverance tondũ nĩmenya ngothi ĩyo ĩtangĩrutwo katĩ koguo hĩndĩ ya ngothi ĩyo yarutirwo hau nĩho twanjire kuona rĩu mũndũ nĩ anjia rĩu deliverance nĩ anjia kũruta wĩra na ndũkariganĩrwo karĩ kamũndũ koru mũno tondũ nĩ koragĩte andũ aingĩ mũno in fact agĩũka hĩndĩ ya kũhoerwo kanitha-inĩ akoretwo gakana na hau kĩanda agĩtwarwo mũgithi na hau kĩanda no mũkareke andũ aingĩ monganĩte ndathiĩ ndakanyua thakame tandatwarire mũhunjia thikĩrĩria niĩ thiaga ngari-inĩ na straw ndanyita straw ũguo rĩ ngamĩnyita ũguo ndakwonereria ũguo nganjia kũnyua thakame yaku na ndũramenya ndĩramĩnyua anyua thakame cia andũ na straw
akwonereria uguo ndathie ndoneria kana kau uguo ndakanyua thakame ndakaniaria kagwa na gakua andu matinona niki no thie ndakaonereria uguo tugituiria he kana karerorerwo na hau uguo ni gakua akanyuire na straw thakame Farothi ndiakoretwo njiguite atiriri ati straw ni nyua thakame ni njue ni akanyua soda kai ni njue straw ya kunyua soda akiuga niguo nyuaga andu thakame na ni nyutie thakame cia andu ingi muno Farothi tukirekereria mahoya mangi hindi tutirari horo muthenya umwe tutirari horo wiki igiri ti mweri umwe Farothi tone twahoire muritu ucio in fact rukena muthenya mahindi rokire ori mbere toruta ngothi na twamuhoera straw ucio kagati uguo ni ho Farothi kanyitire mutwe uguo kakiuga tene karigwo ruo mutwe tene ndirigwo ruo mutwe kakinyita uguo mutwe tukirigwo kakengwa na romeru kirigwo kakarenda gwika ati kakarenda ukiuma na ngothi hihi ingi hindi akanyitire uguo Farothi gakireki uguo kaugire na sindano inyanya moko ciuma kanyitete uguo tukimurisi ciumako akiuga niko keikiraga nigetha keikire hinya nigetha kahote kumbuka to ni kombukaga ndukariganirwo to ni gugutariria ni tuguthie kwao tugire nguo cia muhunjia muna uria macenjanagia nake nguo tando ko kahikitio thia kiroho kari partner ni urete Jesu tumaga andu eri ona matumagwo eri koguo we matumitwo we na muhunjia ucio mari partners na nikio macenjanitie party koguo kenda kuguru kwa mundu rume na guoko koguo ngerurio maguru mako kumoko wari kono kuria kungikuiru guoko the same maniro the same ma indo ciothe yari party o motho wothe ni acenjanitie othe kana ni kiromo uguo niguo gese kiromo uguo akakamwa gate uguo adi nani uguo macenjanitie na mundu uria haya no itana kinya Farothi ri ni to muhoera ni uma ni akaguo ko uguo moko ni kwanyitwo ki sindano ithathatu agitura ena nyingi muno mwiri tondu cierekeraga nacio hinya nigetha agithie Mombatha ri ahote guthie nacio hau niho twanjire kumuhoera ndena maguta ma olive ngio maguta ma olive ngimuhutia mutu ucio ndamuhutia ri Farothi undu itari ndona no ndo amakirie muno uthio wake gwacomokire sindano guku sindano tikumi ithathatu tukiona guku ageka uguo guku tukiona indo ciumira uguo wagucia gwitira uma twatumanire Farothi Friday tukianjia kugucia na Friday guku kugucia na Friday uguo no kagucia wega ndigahitindikire ikauma tugaciga hau uguo tukihoya kamera nigetha nyamu icio tucioe tondu tuna maundu make tukianjia kuoya kamera tugicio wega tukianjia gucio na kamera ndame we hakuye kunjuria kamera o hatone ni ane makire ndiraaria ngethikiriria ikiuma sindano gwikiuma agitora gutiri kundu atari na sindano Farothi sindano ciumire nginya nyondo ciako gukogeka goguo kauma uguo riu mukira nginya muti gukira ukihutia kiria mukira atumia macigucie ashaze magacigucia ikauma gakenje kuruta sindano ni mwiri wako hau niho kanjire guthira hinya nginya maguru sindano ume karuta ngothi karuta sindano nigetha rugo tuikika mundu nomo tondu kenjie mbaite mundu kiwango ati nikahota kumbuka no mwikere nake hau umwage ombuke na athie ke maundu make na acoke in fact aturaga we mwenyewe ndeka kigerio ni gwikirwe kagirwo kigerio aheagwo wanja na nino gio wanja kabisa ru aruta sindano ri tugiciria mundu ni agira ku Farothi agira ku agitura tiga toguo ni ndahetwo hinya no tondu wa guthukia biashara ciene batukoraga ciana au akiara gike giake ni ahetwo hinya ati agiakuri mutumia we nanda appointed yake no kuma yaumaga Farothi akitohoera kiara kiu sindano iria ciumire kiara giki wariga gwatiri sindano ni nene gukira kiara ukarigwa guikarite ha sindano ni Farothi tigo ndu mugatereke fumba wacho ti aikone twaikire fumba nyo turi hau turona ugu na nithio turagucia ndakora tathire ta apostolo tone ari hau tugika maundu macio mothe ndato ni gukura handu aiyetwo ni mundu akaiyo mwiritu hananitie taru no atuna Farothi ke hanania
ndungĩcia nĩ barothi no nĩ mũndũ hana barothi nĩ roho ũgetua barothi na ngathi ngĩkwĩha story hi no kũigana show ndatũrene ũrĩa hanaga na mũkaria mũndũ gĩcia nĩwe ha tũga kũ barothi rĩu rĩ rĩu nĩ macindano na twĩciria ũndũ ũcio nĩ wathira ndũthirĩte after kuda cidano kĩara rĩu kĩara gĩkĩ no mene kĩo gũpointaga kĩ kĩara gĩkĩ no kĩo ũranyitaga ũguo na straw akanyua ũndũ thakame na ndũkarigĩrwo nĩ bũrũthi nĩ ngwenda gũtarĩria kũrĩ kũũru tondũ ũmenye hĩndĩ ĩyo tũreka maũndũ maya rĩ ũmenye nĩ tũrahoera ũyũ rĩu tukĩmũhoera ũyũ rĩ Bishop JJ rĩ matũngana na mũini ũmwe gũkũ taũni agweta atĩrĩrĩ ũrĩa ũgweta agweta ndĩna mũirĩtu rĩ ndĩna mũndũ ũrokire mũirĩtu rĩ ndĩmũhe kansũri no ndathikĩrie kansũri rĩ ndĩigua no ti kansũri ũũ nĩ ngoma enacio hi na nĩ ngwenda akĩanjia kuuga atĩ nĩ ngwenda kũmenya andũ arĩa ngwĩciria augire ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũramenya maũndũ ma deliverance rĩu nake mũini ũyũ rĩ nĩ akoretwo ũkĩte kanitha-inĩ na akona deliverance ireka atĩa so na he mũirĩtu turutiga ũyũ tũrari nake he ũngĩ warehetwo na akona tukĩmuka deliverance gũkũhe ũhoro wake baadaye akona tũgĩka deliverance hau niho methire gwetha mũirĩtu ũcio to mũirĩtu ũcio rĩ nĩ okire nĩ ngũkora hau ndĩkĩatũma gwĩtwo nĩ ngũkwĩra gĩtũmi kĩu so tondũ ũyũ mũirĩtu rĩ githĩ kĩraga gĩtiuma indo iria agĩtwĩra aca niĩ nĩ hetwo hinya wa gũthũkia biacara ciene akĩnjĩra agĩtwĩra nĩ ahetwo account thĩinĩ wa mũgongo wake nĩ kũrĩ bengi nĩ rutaga mbeca na nginya thaa ici tũtihotete kũruta ithandũkũ rĩu na tũngĩmwĩtĩkĩria no ndio ciothe ci mwĩrĩ wake ci mwĩrĩ nĩ gũrĩra twĩra na tũngĩmwĩtĩkĩria rĩ no watuonie kĩmwana tuonie barothi hĩndĩ ĩyo mũkirĩte ũguo barothi ainamiria blouse yake ũguo haha ũguo akĩhutahutia ũguo haha ũguo kĩringaringa ũguo agĩcomora gakiri ATM yake agĩkiria kĩringaringa ũguo agĩcomora kangi kĩringa ũguo agĩcomora kangi acomoraga ciuhua tado cia somoka ta ici cia no ici cia guthambio ici cia wash somorage hana ũguo acoka kamehua igatuĩka nomo ndire ndona ũguo barothi igatuĩka nomo biũ igatuĩka nomo ngai matu-inĩ huki no aganeta professor biũ kana majezi agatuĩra atĩrĩrĩ anyita mbeca icio angĩagũra nacio nduka yaku kana wĩra waku nĩ kũharaharaga barothi ndetĩkirie ũguo akĩtũra niĩ rĩ ona ndĩna mbeca nyingĩ mũno nyũmba tũtikũgera mbia icio nyũmba ciũrĩte ngũnia hakuhĩ mũgomagĩrĩro-inĩ mũmwĩre amba huhe ici huha tome tũkahũthĩre ndũkariganĩrwo nona hĩndĩ twanjũĩka deliverance ici nĩ gũthũku ũmenya mũirĩtu gũgwetaga rĩ nake nĩoka no tondũ ndĩra kũmũkicia nĩkĩte enda gombo gwĩtĩo ũũ nĩoka ũmenye hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũinũka mũciĩ hĩndĩ ĩyo tũreka deliverance ici tũkũinũka mũciĩ tũkiuma hau barabara rĩ bũrũthi gwĩrĩte niĩ maita merĩ nĩ nyendete kũragwo nĩ thigari agoko kwĩna kora mahĩtũka ũguo mateng'erehĩti ũguo thigari ikahũra mũcinga ũkahĩtithia kahĩtia rĩthathi kahĩtia rĩthathi merĩ mũthenya ũmwe hau ũguo barabara-inĩ ndĩroma hau stage hau ũguo ngahĩtia hau ngĩkinya tondũ akĩna ngari ngĩkinya raũndarĩ ngahĩtia ũngĩ kahĩtia ũngĩ gwĩka atĩa tũgĩkinya mũciĩ barothi hau nĩho nyũmba ya kũhĩa tumete gwĩka deliverance no twakinya mũciĩ abotige umete gwĩka deliverance wahĩtia rĩthathi maita merĩ njĩra ũrĩa njĩra the same day ũgĩkinya nyũmba ĩkahĩa ũgĩkinya nyũmba rĩ mũikarĩte ũguo mũkomete rĩ ũkaigua andũ makiuga mbu nyũmba ici ciothe ihĩire nyũmba ciothe nĩ ihĩire ciothe ihĩire inyuĩ mũrokĩra mũgero mũtiume nĩ mũkũhĩa tũkiuma tũrakorwo nĩ kũthira kũrathira nĩ ũrĩa kũhĩte na the funny thing kwahĩire nyũmba icio nĩ hĩndĩ irakirwo gwitũ no kũgũtahĩire kai tara bũrũthi nĩ ngagũtwara nyũmba-inĩ ĩyo nĩ ũkona kai gwitũ no kũgũtahĩire gwitũ gũtiahĩire rĩu nĩguo tũreka atĩa nĩ twathiĩ twagĩra mbeca iria twenda kũgwa magerio-inĩ cihuhe tũgĩra at least 200,000 ici tũcirathimithie
no rigo tutaro hindi yo ri uthi harite no ngai ule we thiini waku wina ngai no nduri bia no bro ko hendo kende ndega umuthi no korwo tu na ngai na nduri kindu mama harike ginya ikomire afia hindi kwenda maguta me iguru no mbeca ciithi maguta rekio wonaga mbeca cioka ni cingataga ngai Bago na besa nyingi no ngai ni urire. Hamwe ko jotare muhoi muno. Washigia nduhoyaga ondu menya oke atakwo. Ai! Uya mara hoya mugari mukahoya muka. Kwende ntandu atakirira okari. Rumenya niki? Alafu no mbesi ciokire. Tugisicina. Undu wako makania. Tuthie tukiruta nguo cia partner wake kuria. Partner wake akihura thimo. Twi hau. Muji cio akihura thimo. Mbura akitwira uga nguo ciakwa citikahutio muhunjia riu ucio muhunjia ucio nguo ciakwa citikahutio na ithu tukirakara tukiuga nĩ tũrĩ mũmunyũra kĩromo gĩaku tũgũcokerie kĩromo na werehe gĩake itandũ macenjanĩtie nginya iromo macenjanĩtie nginya moko nginya ndwara barothi tihanaine muhunjia gũrũke haria ri tigo gwendo moka kwirorera to nĩ ũndũ wokire kwirorerwo nginya ndwara matara moka kwirorera moko tarora matihanaine nĩ ndige kuheria ta hau mamua o nĩguo nire matihanaine barothi ri na nĩtio wathikagĩria testimony ĩno tũraria ri ĩkĩrutĩtwo media ĩngĩ wĩira ndamũthikĩrĩria kwĩ ndamũthikagĩrĩria no nĩ ciarĩ na guoya mũno rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twagiragio gũthikĩrĩria kĩrĩa ibindi icio mũno rĩu rĩ koguo rĩ mũirĩtu ũyũ nona mbeca nona nĩ twoka nĩ twacina haya nguo nĩ twacioya koguo nĩ twamũhoera pati ici ciake nĩgetha icoke hau nĩho ndamakire na kĩrĩa kĩratũmĩra bũrũri make nĩ rĩrĩ nĩ kana ndĩrahũrirwo na mwarimũ haha Kĩambu ngakiuga atĩ karerirwo no nginya kaneane rũbaru rwako kaneane either spam ciako kana rũbaru rwako kana mamu wao ndĩraririkana kairĩtu wega twahoire rĩ kaneanĩte rũbaru rwako karutĩtwo rũbaru rwako rukaneo uria na kero muhunjiro koyo rugekirwo haha koguo aina rũbaru rutari rwake koguo hindi atumuhoeire ri tumuhoera ri tugiciria ne sawa akenjia kuhana taragwa kibaba nĩkwenda kwĩrĩ gũtirĩ mũrimũ ta kogwa kibaba gũtirĩ mũrimũ ta kogwa kibaba ruthi niĩ nĩ hoire andũ ingĩ magwĩte mĩrimũ ĩno tarĩ kibaba tumuhoera nĩguo tũrire aca ngĩmenya hingo ciothe thĩinĩ wa mũndũ kwĩna ndoĩ caitĩ hũthagĩra kamũrango karĩa gũkũhinyĩrĩria koguo ũrĩndĩ kwĩna indo ĩkĩrĩtwo indo iria ciothe ari na oncaga tũkahoya iyo arĩ very simple in fact hĩndĩ ari na oncire rũbaru rũu nĩguo atigire kũgwa gĩtuĩka rĩu nĩacoka kĩrĩa rĩu nĩahota gũstudy wega mũno kĩruta nginya rũbaru rũu tũkĩhoera rĩu menya rũbaru rũu rĩ ti rũbaru mũrakĩruta physical mũrahoera mwathani tũkauga na mũgetĩkia nĩ rauma nĩ bani tondũ haha twahoire rume hagĩthondeka mark haha ũguo hakĩgĩa njata hau harutĩtwo nĩ mũthi mũkĩhoya hakĩgĩa njata tarĩ njata ũguo na mũkamĩona nĩ weno tikĩrĩ oho barothi nĩarie kĩndũ physical njata kiuga ngwa atĩ nginya wega browse haha mũkona njata ĩyo harĩa rũbaru rwĩkĩtwo atĩ nĩ ũndũ spiritual no nĩ ĩroneka physical mũirĩtu ũcio after kũruta indo icio ciothe na mũnjũre kwĩrehe bunjo ũcio nowe warĩ na thakame piles iria nyamũ iria blood banks iria asa ũcio asa ũcio nĩ ũngĩ ũcio nĩ ũngĩ ũyũ arahũthĩka mwena ũngĩ kabisa rĩu maũndũ macio twamũruta nĩguo athire gũcoka nomo na gĩtũra ũrĩa wothe agĩkaga ũrĩa akĩnyua thakame ũrĩa ũmbũkaga ũrĩa athiaga akoraga andũ ũrĩa manyitagĩrĩra na mũhunjia ũrĩa kũrĩa guothe mathiaga kũrĩa mathiaga Mombasa ũrĩa mathiaga mageka ũrĩa mekaga nginya makanitha mũhunjia ũcio na shirika ũrĩkũ atĩ nĩ arĩ na shirika atĩ nĩ arĩ na shirika barothi nĩ na shirika maigana ũguo rĩu ndaici tũraria akina kanitha mũno gũkũ ena iyo irĩtwo ndaici tũraria na kanitha mũno ndaici ana toko nĩ rwathiĩ kuo ndinauga nĩ kũniĩ agĩtũra mũrĩa atĩrĩrĩ rũngĩ agĩtũra aca mahego mahinya ma kũringa ciama kairĩtu gaka hakĩringaga ciama gakĩhoyagĩra andũ makahona nĩ kahoyaga andũ makahona
nikio tikuhona guothe kwa ngai gwe kohana temporary kwa kuhoreria ini saitani tikoni honagia ni murimu acenjanagia akaruta mutwe akarehe kuguru ndutikuhona ugo aci ni wahona mutwe yes ucio kambia kuguru ini wathie ho ningi ukahoro ugacoka gutu arafu mega ati no meme okone mirimu ya maraholi ni raithi muno to maruta igongona riao maruta taru atwiraga muhunjia ucio ekaga raithi muno gutie mundu ngemenya tondu ahetwo wira muhuthu muno agitwo ni garuraga muhunjia ucio actually no akorwo handu hamwe at the same time ni undu wa rank iri ari yes ati no taru thaici no akorwo thika na akorwo Kiserian at the same time mona kihunjia Kiserian na no arahunjia thika ngai Kiserian na thika no guo ni gwekaga by the way na gitura riu ni hotoje kumwe uramenya maundu maku atia mandu atia agitura ni hetwo hinya wa kumenya maundu mandu hau ni hoda kuri kindu gitagwo thandai ni amenyaga maundu mandu to ni ahetwo hinya he daimono mekiragwo ugekirwo ritho ria gatatu haha ati ni gukuona maundu maku mothe kwanja monaga hey parodi katari makonio kamaka magakona tuso tuothe tondu tuothe makona magakwira ugeciria ni ngai hautarĩria wega muno maũndũ macio mothe no nao tu mahetwo ũndũ ũmwe metikĩragie kwao ciana cigakuaga muno kanitha-inĩ nigetha ciana igakorwo nĩ igongona nigetha itume mamenyeke muno na cikamongereke kanitha na gutikamenyeke as long as ciana na ngoma ni ciendete thakame ya ciana tondu ciana itirĩ na kaũru koguo ni ciendete thakame ya ciana as long as ciana ciakwa kanitha-inĩ na andũ arĩa mena nda ni ciauma ni ũguo uguo niguo mekaga rukire tu aka always ni aicokire kikokuru na gakiohoro na maundu macio mothe magithira ru imi tugiciria ati ni gwathira baruthi ri niguo gukire kare gukuragia ni kauga cemati na Bishop JJ ru omenye othe ri ru gaka ri gaka ngene ngoka gaka koka ri atheririo ni muini umwoka aigua ria tureka na nio murata wake mwana wake ni agwaga mamure hataru ni agwaga ru mamo hataru ni agwaga ngioka ki kanitha-ini nigetha tuhoe ru ni gicokire gikimenya to kugwagwaga ni ngirite kwa ngoma muno ugu aria no maragwitia the moment magwitio kagwa yes magwitio wagwa ri ti kugwa wagwa ni assignment wathie koguo ni mwiri waku murona wi haha no roho wa mundu ucio thire kana suru yake thire kuruta assignment kundu kungi iroga na kundu fulani kana andu iragia kundu fulani yari ki assignment icoke mundu ucio acoke ndu acio maikagera hani ukona ni eigwa yeni eigwa kabisa ru okire tando akiundu kiu ni kiamugia muno ndoka niguo twahoire no tutanahoe na ndira guthikiriria ngimuria ni kiathi na mbere agiturasa ahorirwo thimu ni mundu akirwo atiriri riu weri tukwenda kuigua mugambo waku na ni twawoya kuma hau arutirio tuko ena bete ni kiroto agiukira kiroko ena bete kirirwo kuma hau bete no niwe kwaje kuhuthirika as a point of contact tau ni covenant ikirwo na ni assignment ikatia na nikituga iroto ingi ciroto gubarothi ndukana acio to no rote kiroto wiciria ni kiroto no kiundu kirahaneka thini wa thia kiro Tuesday no he mutumia urangorire Tuesday no ararotire kiroto niko ndia heanaga andu angi maramaka muno nginyire ndia kena tukihoya ketha tuhoere turegana iroto icio aronire mundu rokire ena kindu kihana tari mutu kana tari higa aramuike private part mutumia arigwa ruo muno no ni kiroto arigwa ruo muno gikaingira ruo muno na rigwa nikiingirio na thini ona ukire ndu marota maingirio nyoka ginya na thini kana ikiingira private part na igathi na ku ru kuma hau ri akenje kuigwa ni rigwa ruonda after kiroto kiu akenje kuigwa ruonda akenje kuigwa ruonda akenje kuigwa ruonda ino menya athie thibitari akenje guthimwo niki akenje guthimwo niki na mekora tukire ti kwena cancer stage 5 irite uterus yake na no ndikiro tarotire gike ndo ikiro ko eno ti cancer gike ndikiro hogia cancer keingira na kora tukare thiite gwituka na uruturo uterus auto uterus na githimo akero ne yathira riu arokire aririte muno ona ira arahurire ariria muno
ati muhunjia ni ndire ni ngoigua wega na munjia thina mbere utohoera tondu ninge ni arerirwo December ati ni racokire kansa iria hindu ni athiite stage ciothe akarutwo nginya utara ina akarutwo nginya utara sino racokire niki roto kirirwo kindu Farothi the same thing ajira muthuru wake akuire tandu akansa yo the same thing irocokera kwi mwari ratuka nake na ruturo uterus rumara Tuesday kagira una ndi haririe guthi ko uterus na ndi kiroto ndi kuri iroto ciukaga Farothi cirona ni mbariria cia kiroho mundu ararwa no gesi mu iroto iria no wikore maundu maku makehingicana na nikio iroto iria andu mararota matifati kwa cio utikomenya kiroto gikiri ni message iri ko kirahe tukahe undu girenda hoere tuko ko undu girenda ndegane naguo tukuhe maroho ndironio marahinyiriria na ndarega kuregana namo mekurehe murimu kana gikuo thini wa gwitu ubatie kuregana maundu macio uyu ikirirwo bete kiroto-ini ekirwo bete kiroto-ini kisha tina ko wajiri hau nigana thaici matuthikiriria mathina maria menamo ni iroto iria marotire Ngai tugathie na mbere kuma hau tondu no twina ithaa rimwe na ndagika hakuhĩ ndagĩka 40 ai twina ithaa rimwe na ndagĩka 40 iria tuthiĩte na ndona thaa 8 ndarika nyuma na meeting thaa 8 ndarigwo atĩrĩrĩ kaitha kaĩ thaa cigana ekĩra koma kiumia gĩũkĩte tutiri na ihenya maundu maya ni kahora and at the end of this testimony he maundu maingĩ gũkorwo thomete unio na ni hau he handu wa gweta tu maundu ndathie thomete yes na ndona ya undu rabatara na ni kwakon tondu wa gweta we so ni njui hari undu rathoma so at the end of this testimony ni njui ni uko wathoma maundu na wi umwe wa andu aria mekugunĩka muno yes ti kundu guothe uri ngaingagira ati tondu igwa rwimbo rucikite ati ni kanitha rwimbo rwe ku ngai acerete ku Farothi ni tukera andu Thursday uhoro wa rwai rwai kiumia giukite hena uhoro munene muno tukari uhoro wa rwai ino urona haha na andu a rwai mugathikiriria ona we ureciri gwaka rwai kana hiku mwe rwai batuthikiriria wega muno tutinoka gwikira guoya tuoka gukunora utie na guoya aguo mundu giciri gutuguoyohia tutire na guoya kwanja nitumire gwikirwo guoya tugitoretie macio mothe no haha Farothi kiu ni kionjo tutire turanjiriria acha twaheana introduction ai ndakianjitie we atiriri hoya Mwathani we twitaga we tucuthagiriria we uteithio witu we mwehoko witu aya maratuthikiriria na marona kwi maundu maramagia kwina bara ira makora Mwathani ndatangatha hotani ndatangatha wega waku ndatangatha hinya waku Mwathani mekira hinya mweru aria maragio ni maroho moru ndaigata maroho macio mothe moru aria magio muthamaki ni magongona mataramenyeka uria mahana aria maragio ni majini aria maragio ni ma agent aria maragio ni masonic na Illuminati Mwathani ndakanja ndaria wega waku no hotani waku ayo muthamaki mari handa ki biashara family ni irarugama Mwathani aria matarahota guthie manjie guthie aria mena ironda cia ngoro cienjie kuhona aria mena cancer aria mena covid mahone Mwathani aria matarona manjie kuona aria matarigo manjie kuigua aria muthamaki kwina mirimu taramenyeka uria hana mirimu iwe thire in the name of Jesus Christ, oh God da munyora miri yothe ya ngoma Mwathani maroho mothe mamonitaga andu maroho mothe moka gwita andu tuko maroho mothe makomaga na andu tuko maroho mothe mathia thini wa miri ya andu maroho mothe matumaga andu magwetare kibaba maroho mothe ma cancer maroho mothe ma arthritis maroho mothe ma diabetes, oh God in the name of the Lord Jesus Christ ndaigata maroho macio mothe ndario tugi waku ndario hoti waku ndario maigania maku ndandikire muthamaki aya matikuguoyohio Mwathani ndaria kaba ndario hotani na hinya mweru aya muthamaki no marorikana na no meka maundu mega na no rugama nao thiini wa Yesu Jesu Kristo ndaho na ndetikia amen amen Reverend heana namba ya thimu wi ningomandikirwo na haha to nijui ni andu ingi muno megubatara uteithio ona kwi andu ingi matarĩ maretigagira kwaria maundu ta macio na nijui ni megwitikira kwaria na nyamu icio tuguciceo haha testimony icio tugucicea haha nawe kwaje ona mundu uria Farothi ari gani tugeka haha tutaiweka hapa twi haha 0726
511 792 0726 511 792 Yes. tiga guoya ndugutorio ndamwandikira na mbeo haha riu withuthurie wimenye witaukwo menya wiha menya kana no waingirire utige kuona maundu ma tutaramenya uria mahana kumbe no waingirire na ugaga urio kanitha-ini ni tungata wega mani hunjagia no winithagia praise and worship no na hau urathi gutungata hamenye wega makiria ugakorwo thiaga na ndunaga umithio no hekire kihingite amina wa muico biũ thiĩ hau kĩanda hau he barũthi wa Thayo TV confirm kana nĩ subscribe. Thank you so much.